kuruta wira ucio kindu kimwe kingituteithia ni ku export not ku import dikana no etekani na mundu ucio no tutingihota ku export tutai ku import tondu tutingihota ku we are not self satisfying kwena indo tutathondekaga no muhaka ciuke tutaru tutithondekaga fertilizer na itwendaga kurima so kamwira tumenyerete guthondeka rigire to muhaka tuke import but ku export ni kwega tondu tukuhota kugea na ki na foreign mbeca cia mabũrũri mangĩ ciuke ithondeke utonga wa bũrũri witũ citeithagia naki na kugura indo icio tuguraga na nja ya no na twiko tikugura turagura ri tukikia na reserve ya foreign currency ri titakuga twino utonga tu tore ungikorwo na mbeca uige safe deposit ukamenyaga ati ni cia muthenya gugathukana okay but if we could export more kwaja agikorwo tuhote kuona minerals tairia tura export kuria Kwale agikorwo tuhote kuongerera thiini wa agriculture kahua gaitu tugathondeka makiria tondu kahua gaitu ni kendetwo muno thiini wa thi tungihota gugathondeka makiria tu export makiria ni tuongerera utonga witu macani maitu ni renowned in the world as one of the best quality yet ithu tutiga value addition ya macani tumekeraga ngonia tuka export so tumenye ura tungika nigetha tuike value addition to export macani makiria tuhote guthondeka utonga we have not exploited our blue economy blue economy itu in a lot of room for growth tuthie kuona tumenyera tukumikuria thondeke utonga wa bururi asante reke twikirie twacokereria tukwaria icio cia value addition audumwe na blue economy ni utonga wa kuria mai-ini studio tuna mheshimiwa Judy Jomo arari mubunge miaka 10 kuria Kiambu Township na ni urageithio muno muheshi ni mundu retwo Mary Chemi undu ucio ngiaroiga ni ngukwira thutha-ini Never in my lessons did I learn the art of bribe taking. Ilifika mahali raia, let me use that word, walikuwa natuogopa, so ungepata mwanaume anako. But we thank God. Polisi ni kazi kama ingine. Bora uko na discipline and you just do whatever you're told to do. Nikiwa job niko job. Ni tu mtu unajipanga na discipline yenye unaweka home na pia kwa work. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakurehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha super highway uraingira kilomita 2 broti ria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi girigana ria 80 cash kana ngiri magana meri na installment na no urute deposit ya ciringi ngiri 50 issue ingi urehe kahora Dorere thimu 0701 828282 Migunda ndithiraga nigoro igiaga Kaidisha takurire no woragire ngoro yake muritie maita maingi no we ndanjiraga no ni ndiramenya no ithui muno turutaga wira wa kwendia fingerling na ni tukoretwo tuhetwo certificate ni thirikari Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Imbalas, imekuwa ikiniimbalas. Na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Natuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network.
Muigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens ne project iria ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Buroti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20. tukoragwo Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Thegio nä twacokereria thä wa studio twina Mheshimiwa Judy Jomo ararä mbunge kũrĩa Kiambu, constituency ĩtagwo Kiambu Township yahurirwo kuma Kiamba, tene yetagwo Kiamba hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ Mheshimiwa Njenga wa Karume na Mheshimiwa Stanley Githũngũri arĩa aratakwa mũno acio, ĩkĩahũrwo na Judy Jomo agĩtuĩka mũmbunge wa mbere wa Kiambu Township. Na nĩ ngoragwo na interest kũndũ kũu Mũheci no ti cioteti no ti cioteti. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa tũgĩthiĩ kũhũmũka, tũgĩthiĩ gũikĩria, na nĩ ngũrĩte andũ nĩ tũikagĩria mũno ũhoro wa value addition na blue economy. Nĩkĩ twĩ nakĩo tũngĩ add value? Tũngĩrora mwena ũcio wa blue economy, ũcio nĩ ũhoro wa ũtonga wa maĩ-inĩ. Ni kundu tungihota kugukuria muno guku ngirora ta riu ni njui na ta Kiambu ni ithiite several places ugakora mundu athondekete water pond na agateithio akahota kuiga kuiga thamaki. Waiga thamaki ni kwagia na protein cia kurio thini wa itura na twiro ukoragwo wi muritu, koguo iyo ni area mwe thirikari ingikira mbeca na icokia andu aria metagwo extension officers aria mathiaga gutariria arimi uria magirwo ni kurima, tondu ucio no wakuria economy ya area haya. Ni turore maya mange mairia-ini, ungithie thiini wa Indian Ocean, Kenya ina ira itagwo EEC, economic zone yayo iria extended kilomita cigana ona kuingira na kuu thiini, na iria kuhete opportunity te wona waingira kuu riu no uthie nginya international waters kuria guothe ungithie gutega thamaki. Na thiini wa Indian Ocean ri controlagwo ni andu metagwo Indian Ocean Tuna Commission. Nio meraga o bururi uria hutanitie na Indian Ocean ati we bururi wanyu twakuhe meri cigana iria mungigiria kuria mai-ini igatege thamaki, na we twakuhe meri cigana. Guku gwitu Kenya kuhetwo meri 72 right now. Meri iria iratega thamaki Indian Ocean are less than 12. Nitakuga atiri twina nyamune muno space nene muno ya ku improve na ku exploit mai-ini macio. Na wona twarega gucitega ri no guthie ikoragwo megiritwo stock ciguikũrũka na kuu Tanzania ithi igategerwo kuu ciahĩtũka ithi igategerwo na kuu kĩanda makĩria. Koguo rĩ nĩ opportunity yo tonga tureka atia turateanga na nĩ kwenda kũhũthĩrwo. Wa kerĩ ona icio itegaga rĩ, na no nyende gucokeria President Uhuru ngatho muno tondu ni ratigire aka factory ri
Ore ategwo no matumbwe rutagwo ikatumwo uguo. Yet tungimioya tumi process na tuhigi tumekire can ni tukuhota kumiendia almost twice the price. No ri factory ni kurekerari kahari hegwitwo Liwatoni nigetha locals muno kana tani imwe yake ya thamaki auga ciakwa ciikio na nona uciikire mukebe dici export ci canned. Hindi ni tukuhota kugana utonga makiria. Iri ingi tungihota gwika as a country gukuria economy yitu ni gu spend besha makiria no horo wa minerals. Tondu bũrũri wa Kenya ni uri minerals. No nduri wahota ku exploit minerals cia yo uria kwagereire. Ni ngurikade bunge twa geretie muno tondu heke ndugitagwo geophysical survey kuria ndege itumagwo ku iguru igathii thiururukite ikamap bũrũri uria huana. Is a very expensive exercise. Ikamap bũrũri ikauga region ino no tuone copper, region ino no tuone aluminium, kuria ni kuroneka ta kwina dhahabu, kuria no kuoneke diamond. Nigetha mundu uria ungiuka bũrũri-inĩ wa Kenya ena interest na copper ndegutinda akiurura bũrũri mugima. Guthi handu guthi haria ugetire survey ni kitwe konania haha Kitui guthi uguo gucokera haha guku no kuoneke kina agagithii gwika exploration kou. So ni tuku need exercise yo eko nigetha tuhote ku attract more investors moke magerie kuruta minerals iria twina cio tondu cio ni utonga ungi muingi. Taru iria cianakira gukware jigua no mundu okete gucera agihurura uguo ri to ni expert na mwena ucio ri ati ngari yake giturika kuguru rumetereire athondeke niguo gicera ngiri uguo kiona na kundu gugu kwina utonga uyu agigiceria rights cia gwika exploration na akeheo na akidiscover utonga ucio na agitura indo ciake. Haya, good. Hena mundu rakugethia haha wetagwo Mheshimiwa wa Njohi wa kuria Mathare arajira Mheshimiwa Jude Jomo ni mutongoria na ni muruti wira. Nake Joshua Mwangi akoragwo nake bunge ya 11. Good. Joshua Mwangi ni wa kuria Muranga arori horo wa riri maoni maku Mheshimiwa uhoro wigi rampant subdivision of agricultural land into 50 by 50 plots with the prevailing food deficiency. Bathe bururi wena ngaragu andu ni ahotu na kuria gubatie kurimwo no kugayagwo gugiakagwo. Kiu ni kiriro tukurira wa kahinda na ni tukwenda kumenyera uhoro wakio na tucenjie meciria maitu. Ngaragu tariu ri agikorwo baba wanyu ari na eka ithatu ri na agicoka kimuciara muri ana ri na ni akurire githe tomoka kemugaire mugunda no nginya atuoni wako etiguo agikugwa iko ni ari maga mbembe ri we waheo less than 1 acre ri uhande mbembe ri ura compete na mukurima uria wikitare uria wina eka ngiri 1 ari magana karagita no mura compete ke na ke no ona cia korari ithanduragwo na machini ici ni cia kuhura na muthi na hau uhandite noho wakite nyumba noho wakite wikawandite mikorobia koguo hatiri uri substantial ungihota gwika. So sometimes you have to be realistic ati migunda imwe no muhaka itinangio ni njui iri ararorwo muno ri ni ya migunda ya eka 200 na tana guku Ruiru Murera uria gwatinangirio no muhaka ungetire tondu ri tungikaraga ku andu ni marapata wa guikara no hindi ya tene ri andu ni maumaga magathi magathondeka land buying company magathi makagura mugunda munene kundu kuria kuhota kurimika makarima kou area cia Kiambu ri taru witu right now it is more creative ni guthondeka mbeca nyingi makeria ungiaka nyumba ya gukombora gukira mugunda ucio gutuika ati ni kurima uririmaga tondu urithecaga mboco ukahanda sukuma wiki no athi warora mbeca iria huthirite gukuria tuindo tuu ri it is cheaper uthi mama mboga hau ugure mboga tondu we nake arathire agura kwi large scale farmer aria mekota kumwenderia ki mekumwenderia raithi koguo eko we kwina bata muno na kurima na kaba wendetie ka mugunda gaka gaku kanini uthi ugure mugunda eka 10 kundu kuria kuhota wika atia ukuhota kurima tondu ka mugunda gaka gaku ri ni gukendia ciringi milioni 6 gakuota kau winako milioni icio 6 ri uthi na guku na Ikuru kana kuria kuna mugunda munene uthi ugure mugunda ucio munene unaendelea kulima no riu tutingihota ku compete na andu aria mechanized no menyeru we are in a global village taru bururi ndwina mbembe at all
na nikio na ukigea ngaragu na bei ya mutu ithiite iguru koguo ni ku import mutu wata kura turaruta mutu South Africa ka to kuruta mutu South America ba Mexico na kuria kungi nitakuga we urari magakuota gakaguri mura compete na murimi ucio uri maga na system computerized baby shitagio mai the system computerized ona kurimirwo irimagirwo na machini ukaigwa mundu mwarari mai ka 10 wika tondu rari mana karagi tarari mana machini na maundu maria mangi mothe ugucoka utio compete nake ndungicindana nake koguo ni wega mwe kwitikira ati uguo ni kuhuana ndikuga migunda yo minene twahandaga kahua ati tinangio reke tugerie ku preserve otora kungehoteka thengio muno kio ni wacokia wega mweshimiwa na njira itegwiciretie ni kurari mundu uyu witagwo CDF na CDF ni irahurwo ona gugatuika defatie tondu ndungihota tondu wira wanyu ni ku legislate ku represent na ku oversight ogeji oversight atia no winya fare riu tatwire mauni maku makonie CDF getuye CDF ni yageire thu nyingi muno na ni kuri andu mendaga ku make sure ni yakua uhoro uyu wambiririe 2013 riria devolved government ciambiririe tondu thirikari cia county ikona ta CDF iratuika threat na no ituike threat tondu ngirora mawira maria mararutwo thiini wa CDF uma compare na maria maroneka thiini wa county government CDF ni onekaga igishine na ikoneka na muhano wa uria uthiwa na mbere wagirwo ni gwika wacoka waigua mbeca iria ihetwo uka compare na iria county government ihetwo ukona nita compare gikuo na toro yet tu nini ni turonekana koguo mwaka-ini wa 2013 ni gwathirwo igoti-ini kwirwo ati CDF ni raruta mawira matari mayo mawira devolved na gituika ni declare illegal no na CDF bunge ni yacokaniriirie igicenjia watho wa CDF ikirehe watho mweru witagwo NGCDF NGCDF watho wayo ri ni ugiritie NGCDF kuruta wira ona uriku uria devolved taruru ndungiaka nursery school ndungiaka thibitari taru ni nguririkana mwaka ucio ni ndakoretwo ndambiriria gwaka itagwo thindegwa health center na ni twaroketete mbeca ingi cia guthie gwaka nyamu ino gwitwo Ting'ang'a health center na mbeca icio no kuriaroketwo ariaroketire tondu tingihotire guthie mbere na project icio koguo watho ucio ni wacenjirio no gĩuko uyu mweru wa NGCDF uria urauga ati mawira devolved matikuhota kuruta wa keri MP akiherio thiini wa committee ya committee ya CDF so wira wa MP thiini wa CDF is just an oversight role ote ora wagweta ati mwe wa mawira maria CDF yetu a member of parliament yetu oversight kunyapara koguo thiini wa CDF niwe ukoragwo eki enyapara. It will be a very sad day na nikio ndaigwire ndamaka muno ndaigwire Ukuri Atani akiuga ati ndangiheana mbeca icio tondu wananchi ni megucaba muno matari na NGCDF maendeleo ni megucoka na thutha andu ni mekuigua makeretwo ni uhoro ucio tondu governor ari kuo ri na ni maheo mabilioni ma mbeca ri ndongererwo mbia icio taru ngekaitha buri arire mucimi wa Jude Jomo tuge kwanyu Kiambu county ri iri matura 12 ma bunge okundu tuge ni muhego milioni 130 ojigwa tari cio ciukaga na ni matura 12 milioni 130 ciroka 1.5 billion iria cineagwo ambunge citiongererwo muhuko wa governor no ciongererwo nayo no avenue ingihuthika but andu ni maiguaga me closer no governor akire na county yothe so kumukinyira haria ni ukoragwo wi undu muritu member of parliament and a constituency yake so andu ni maiguaga me closer kwi member of parliament gukira governor member of parliament ahota ku understand makiria na kuhota kumenya mabata mao makiria na wakeri ri maundu maya mekagwo ni CDF ri timo mekagwo ni governor governor ndai na macukuru governor ndai na administration ati ni agwakirwo police station akirwo office cia cibu na maundu ta macio koguo nake wa mwira atiriri eke mawira matari make no anyita
koguo haha nä tå kuona nyau ĩgĩtengeria mũtongoe Wayo. wayo tũkeria gũcaria solution ya ũhoro ũyũ tondũ tå ragiria member of parliament eke maya na tũgacoka tũkera governor nake eke mawĩra matarĩ make kau nä kega atä nyau ĩgĩtengeria mũting'oe wayo ikaũnyita. I agree with you, Mheshimiwa Jude Jomo, about local contractors, but unfortunately, most local contractors do very poor work. A road that was constructed 5 years ago is now bad. Hau ũngiuga atĩa nĩ kĩũria kĩrorio nĩ rĩndia? Nĩ tũgwetete haha tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda gũcaria system ya kũhota gũteithia biacara aitũ kuona mbia cia kũruta wĩra, na nĩkĩo ona mawĩra mao magĩthiĩ kahora. Wa kerĩ rĩ, agĩkorwo bara nĩ yakwo ũru rĩ, ona ti mahĩtia ma contractor, nĩ mahĩtia ma engineers arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, tondũ contractor atanarĩhwo rĩ, every step ya mawĩra marĩa araruta rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo magĩsupervise, akoragwo na engineer ũrĩa wĩ site all the time. Ati niona kule alako kwenjo ni black cotton soil arutwo ri agatigira ni arutwo yothe ako ni gukindirwo ri ni gwakindirwo to the required density ako ni ramirekirwo ri ni ekirwo injiria ciekete ciagirire koguo gikoro engineer ni aregire kurora wira ucio ri kana ni atwikire corrupt ri tukugeria ku blame engineer tukugeria ku blame contractor no thina ni engineer ni andu aitu aria thirikari yandikite warutire wira ucio. Haya, good. Hari na mundu urenda kumenya kana kwigwa maoni maku megie subsidy. Tondu tariu President Uhuru riria arari kuo ni araheanaga subsidy muno ya maguta makaga guthi iguru. President wa gatano William Ruto ni arokire areheria ututiwe tuthomithie githomo giki gia subsidy. Mheshimiwa Jude, ndi haha njeteire kuingira studio ndathoma ngatheti na ndona muthenya wa Friday Mheshimiwa Suruhu wa kule Tanzania ni araheanire subsidy ya fertilizer ya koguo tuithuika tudiraga na subsidy ona mapururi maria mangi mekaga uguo na nikio rimwe ona twahingata riu akoni horo wa ku import bebe to ne ngurire tukihanda bebe guku tura compete na mundu wi Mexico na mundu rongi na Malawi na taruta kuna kuma ko fertilizer yao is highly subsidized makagura raithi muno thirikari igekira mbeca to ne amenya ona ya ma subsidizera ma export thirikari no iguthondeka mbeca ciayo koguo subsidy to bururi witu wikaga ni mapururi maingi no ni agirwo ni huthirwo wega tondu thirikari ingituka ningira huthira mbeca ciayo ciothe wika subsidy na ni uraiguira Mheshimiwa Ruto akiuga thirikari 65% ya tax ile irogotagwo ithia kuriha mathiri koguo mbeca ile tigete wika maundu mau mangiri ni 35% cioka ciekirwo subsidy nene ni kurehe thina so ona gikagwo ni kwenda gwikwo na njira ina mathabu maingi muno nigetha ku make sure there heart economy but it is a very sad day tondu cost ya irio ni thiete iguru muno Kenya, earning power ya andu ni thiete thi muno no na kiria kina kieha makiria no gwati munene ni ati bururi nduri na irio ati ona no ukona mbia no re mundu kwage gya kuria tondu gutire na irio thiini wa bururi and that need to be addressed ne address ona ihenya address o taira nigetha horo kugie na irio tondu kongiaga irio tutiakigia na ngaragu twage na ngaragu andu mekwambiria gukua ne ngaragu riu ni nyamu irakua andu ni mekwambiria gukua next ni undu wa ngaragu no muka twethe irio iria ikurio thiini wa bururi na wona twarikia kiperio riki ya ngaragu tugerio na kono gucenjia culture citu tondu Kenya twatwikire turirayaga na mbembe na ngano tosha ni cio turiyaga tariu we ndungeni na kiumio tarite ngima maita maya meri matatu wena ria wathira haria kachoma no mogo kareherwo kachumbari na ugithi kundu ta Uganda tariu turateta ne kuhuta ri o matiri na thina acha well mugunda bururi wao kire more productive ukira witu no now aria maikara mwena wa matoke maria matoke aria maikara kwa mianga maria mianga their own irio iria mathondekete makuragia kuu kwao indigenous food na nikio moti ukagona ni arugi muno irio cia Uganda ni njega muno although ndikiragwo ni undu wa
arume nao nĩ mapreshitaga irio mũno yona wakora akeria hey tũtũ marigu tũrugĩtwo wega tũgwacĩ tũtũ nĩ twega unake mũtumia tondũ wa kũganwo rĩ ũcio akaruga ũcio akaruga wega akamenya akagacinjithĩte ũguo akehe mũthuri akamba gũturia maru akakĩmũigĩra hau my lord he andũ ha gũkũ taũni kũrugagwo irio cia kĩganda na nĩ njega ũthiĩ tokarĩa marigo macio rĩ no ũikare ona thikũ igĩrĩ ũtarĩte nĩ kĩndũ ũraigua nĩ kĩranyita nda so ona ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo tũcenjie culture citũ twambĩrĩrie kũ-promote irio iria loko ngwaci icio twatiganire nacio ndũma icio twatiganire nacio mĩanga tũ-promote irio loko nĩgetha rĩrĩa kũgĩa na shortage ya mũtu tũgakorwo twĩna indo ingĩ tarĩu ndirĩga kuona gĩkwa by the way indo icio ciathire kũ ndirĩga kuona gĩkwa na nĩ gĩkwa gĩtuĩkaga ona andũ maciaraga mahathara kũrĩa West Africa gũkĩrĩa gĩkwa kĩmanda jo by the way njĩrĩga kuona gĩkwa rĩrĩ o hĩndĩ ndarĩ Makũyũ mbere ya tũthuranĩte indo icio imwe na itagũthira irathira na twagĩrĩirwo gũcicokia na tu nĩ ihotaga kũ resist weather taru mĩanga nĩ he ng'aragu twathomaga ya mĩanga nĩ yateithirie mũno hĩndĩ ĩyo ya ng'aragu tondũ nayo mĩanga ona kũmĩte no ĩrakũra so nĩ twagĩrĩirwo tũ-promote indo icio mũno na gũkũ West Africa nĩ wagũta mũheci rĩ ũndũ ũyũ ona ngima yao nĩ ya mĩanga ũgĩthĩagwo mũtu no kona andũ acio makĩrĩa na icio nĩ indo tũngĩhota gũkũria gũkũ gwitũ harĩ indo ingĩ nyonaga cikũraga rĩrĩ na gũkũ ikamba-inĩ mũno ici kana nĩ kahũthĩkaga kũrĩa ngima na mũcere ndengũ na ndengũ ĩkũraga na mĩeri ĩtatũ na nĩ very nutritious very nutritious na no kũrĩ yani indo tũngĩhota gũkũria na kũu kwĩ riũa na tuciamũkire no tũguo ũraigua rĩ tũcenjie culture tũrĩaga kĩ twendete kĩ thengiũ mũno he mũndũ watheka mũno haha o ta ũrĩa ndatheka nĩ ũhoro wa nyau kwenyeria mũting'o we wayo ĩgakĩũnyita rĩ ngeithĩria Mheshimiwa Jude Jomo nĩ aracira wega ũhoro ũraiguĩka ta wa mũrutani wa kĩrathi na arutwo wake ũrĩa etagwo Mheshimiwa Buruti wa Kĩnuthia geithĩka bwana Buruti wa kũrĩa Komothai Gĩthũngũri wa mũico tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa kahũa na ũhoro wa macani ũregaga gũkuo na ũritũ nĩkĩ nĩ thirikari ũgwĩciria nĩkĩ niĩ ndikuga ndũkuĩtwo na ũritũ nĩ tũratigire twahĩtũkia T-bill thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ĩra streamline ũhoro wa ũrĩa cai ũrĩendagio na ũrĩa cai ũrĩkũragio na nĩ amarĩkorwo me ma directors gwa KTDA na marĩkaraga mĩaka mĩigana ona ũrahĩtũkire tuka kũrĩkia mbunge no ũcio nĩ ũndũ tũronire atĩ wona yatuĩka effective rĩu thĩinĩ wa wĩra wa kahũa nyamũ ĩyo nĩ ĩkũhota kũrehe mbeca nyingĩ makĩria kwĩ mũrĩmi wa kahũa coffee bill nĩ yarĩ in the pipeline na nĩ ngũririkana yarehetwo nĩ Mheshimiwa Senator Ndwiga wa kũrĩa Embu I am not very sure ndinakorwo yarĩka ndiũ ĩrakinyĩte stage ĩrĩkũ nayo no guo ĩrageria gwĩka gũ streamline ũkũria wa kahũa no unfortunately nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ ta mamunyire kahũa kao kana mĩgũnda ĩyo ĩkĩgayanwo kana ĩkũrĩa yekirwo but arĩa matigĩtigĩtie gũcia kahũa karĩ ona opportunity ya gũcokia mbeca ciako especially twanina mabroka meho makoragwo haha gatagatĩ maingĩ na gũtirĩ ũndũ mekaga mũndũ no ahote agĩkorwo no ahote kũhanda kahũa na ndĩyenderie gathiĩ nginya kũrĩa karathiĩ kũnyuo na nĩ ndendia rĩ that would be the ultimate solution no tondũ andũ aingĩ matingĩhota gwĩka ũguo rĩ ona hagĩa middleman akorwo nĩ ũmwe no ti makĩihũre gũkũ atĩ othe nĩo mararĩa nĩo mendagia kahũa thengiũ mũno Mheshimiwa nderwo ngũcokerie ngatho nĩ mũndũ ũretwo DK wa thĩ ndĩgua aranjĩra programu ĩyo ya Tap to Eat nĩ agunĩkĩte nayo. I'm a witness and beneficiary wa Tap to Eat. It was a stroke of genius. Thank you Mheshimiwa Jude Jomo nĩ ũhoro ũcio wokire naguo. Thank you mũno ndũkiuge ũhoro mwega rĩu nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ gwaku TV ĩno ya Inooro. Thank you. Wajiri na muci wa Otugino tana tutugaga andũ tũrĩ atana na nego ke wish andũ a Kenya ndĩma wish wega na tũhote gũthiĩ through kahinda karitũ ka economy
na ngwĩcia each one of us tuna responsibility ya gũthondeka economy ya bũrũri witũ, and the only way ũngĩthondeka economy ya bũrũri witũ nĩ we ũthondeka economy yaku, ũthondeke mũhuko waku wagĩre, tondũ wana wagĩra nayo thirikari nĩ yakatia nĩona kĩndũ yateithĩka. So mine is to wish you the best, na mũndũ wothe agĩe harĩa arĩmaga atuĩke nĩ hakumithia, arĩme hekumia. Thengio Mheshimiwa Judy Jomo, twaikaraga ndĩgwĩtaga ugoka tukaria mĩario teyo twaria mĩario mĩega mũno, na nĩ watũthomithia ũhoro wa nyau kwenyeria mũting'oe wayo. Asante. Njoroge wa Gĩthĩnjio Kai mwena mũtarani ti Jane Kirothi, mũtwĩre ũrĩa tũgwĩka nĩ tondũ andũ nĩ mareita na mũgĩikara haha ũguo ũhoro mũnene. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gari ya bereri githondeka ri damita B50 hindi nĩ twakoretwo twĩ bũrũri twarĩ na mĩaka 50. Mawatho marĩa matũhingagĩrĩria nginya gũthondeka indo nĩ manjitie gũtuĩka nĩ kũretĩkĩrĩka mũndũ no athondeke ngari, tondũ ngari ya mbere ndagĩrĩire kũmĩhe insurance ĩkĩrema. Hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie katiba nĩ ndoragĩrĩria watho ngĩigua rĩu ona no ũthondeke ngari ona ĩtarĩ na babuleti ũmĩhe insurance. The Great Oasis Nanyuki, mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Reke tũnogore mwĩrĩ tukumenyithie maria mari ku iharo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya mĩhaka ya Kenya. Tugakuhe mweke wa kũnyitanĩra na andĩki njorua a mathako magithathaũrĩra mĩthako mwanya mwanya na ũtaũku wa kwĩhokwo. Wantu moja onginya iharo-inĩ citũ tukonora ciana cia atumia irakoretwo ikĩgangara nacio mbĩtĩka ci icagi-inĩ tugacimemerekia o kuma hau hanyu nja kũhĩtũkĩra andĩki aitũ icigo-inĩ ngũrani. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward. Nĩ tũcemanie o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 8 cia mĩaraho tũmbũre mbĩri hamwe. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes, and I win. We got a match, girlfriend. Keep up with me, come on, let's go. Keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops. Wow, you look great. Did you just come from the salon? Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what. Hihi nĩ ũrahĩtũkirwo nĩ kũgũra Muthara Gardens Phase 1 West Hill Shelters Limited. Rĩu nĩ makũreheire Hillside Gardens Phase 2 na thogora wa thĩ biũ wa ciringi 499 cash. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Nĩ tũhete customers aitũ mweke wa kũrĩha broti ici gwa kahinda ka mĩeri 6. Ningĩ nĩ tũtwaraga customers aitũ kuona broti mũthenya hatarĩ marĩhi. No tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Yetwamba Plaza, 3rd floor, number L20. Kana ũtwarĩrie kũgerera 0727-200-100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those estates
A1. To their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital Lab. nitumurike maria matuthiururukiirie ndereti cia utongoria President Erarida as a president, but not as a politician. Amwe no mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. uteti atongoria atumia mekuo koguo tugithia haha mbere tuthie na ariu na ari watho wa bururi Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo. Andũ nĩ gũtua matuake mĩkwa. food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta mĩciĩ itu mũndũ wothe anakunywo ona nĩ ngunyaga wakwa kabaũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara ugima wa mwĩrĩ this day and age we mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ ũndũire witũ Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire, na ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. nyitanĩra na Michael Njenga na Nderito Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa andũ mareruta muoyo na makĩria andũ ethĩ nĩ mareruta muoyo na njĩra nene mũno. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũtaranio gwĩtwo Jane Kiruthi na tũrarora ũhoro wa nĩkĩ kĩratũma kana nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ciana citũ iria ikinyĩtie mĩaka 25 cikorwo ikĩũraga. Ũngĩkara ndari cia thĩ yothe nĩ ũkuona atĩ thĩ ng'ima nĩ gũkuaga andũ 800,000 o mũthenya, nao nĩ kuuga atĩ o second inya igĩthira nĩ gũkuaga mũndũ mũna njĩra ya kwĩyũraga. Hihi mũndũ akĩenda kwĩyũraga kana ikinyĩrĩra kwĩyũraga kana akaigua nginya nĩ agĩte mwĩhoko gũkũ mũtũrĩre-inĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere meciria-inĩ make. Mau nĩ mũtũko tukĩrora twĩna mũtaranio gwĩtwo Jane Kiruthi. Korwo na kĩũria kana woni kana korwo weka ũndũ karakũgia na nĩ ũraigua hibibi nĩ gakũritũhĩire gũtirĩ mũndũ wĩtiragia tũrie na tũgũcarĩria na kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana ti gũtua cira. Thĩinĩ wa studio tũgwenda kwenda twĩna Jane Kiruthi nyambe ndĩmũgeithie na namba itũ SMS ngũririkanie nĩ 2288. Jane ũhoro waku? Nĩ mwega biũ Njoroge. Good morning. Good morning. Nĩ ndakena mũno. Yes. Agũcoka rĩngĩ. Kũthomithia na kũ-empower andũ arĩa tũkĩaragia Gĩkũyũ. Ndicenjetie marĩtwa makwa Jane Kiruthi. Yes. Kuma Murang'a County na nyambe ngeithie colleagues arĩa othe tũtungataga arwaru Keno Hospital. Yeah. Njoke ngeithie nginyie ngeithi. Namenya ndahota kuma haha thiĩ ngĩrumagio na gũkũ nja. Yesterday nĩ tũdecidete by the way Njoroge to walk the talk. To walk the talk nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tuoete ikinya ria gwĩka atĩa kũ-empower andũ on mental health. Mental health nĩ rĩrĩ nĩ ũgima mwega wa meciria. Ta ira tũratindire kũrĩa ACK Gĩtothua ĩharũirũ. Yes, na ndĩrerwo ndĩmũgeithie kuma Reverend etagwo ZDC na athuri othe nĩ ndĩrathomithagia athuri na nĩ marakenire mũno ndĩmageithie othe acirika othe a kanitha ũcio wa ACK Gĩtothua. Nĩguo. Na njoke hinyĩrĩria andũ atĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ maundu makome maritũ no attitude yaku towards mũtũrĩre ũyũ nĩyo ĩmataga ũgũikara atia. Njoroge nĩ ngenire mũno rĩrĩa ũnjĩrire tũkwaria ũhoro wa suicide. Thirikari nĩ njũĩ onayo nĩ maku kũringana na harĩa maũndũ makinyĩte tondũ nĩ ũrona andũ aingĩ nĩ mareyũraga na in fact ũndũ wa kũmakania tondũ ndĩraroraga statistics Njoroge mwana ũrĩa waneyũraga mũnini mũno na ti tene nĩ 9 years na mũndũ ũrĩa waneyũraga mũkũrũ mũno nĩ 76 years. Hau harakwĩra atĩa Njoroge? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩũraga. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩũraga. Na tũkĩũria ũhoro wa suicide. Suicide nĩ kĩ Njoroge? Nĩ harĩa hakinyaga atĩ mũndũ ageka atĩa? Nĩ kwĩruta muoyo. Na kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia kwĩruta muoyo. To iria tũĩ atĩ cia kuoya mũkanda ũkeita. Yes Njoroge. Na no wangenia mũno nĩ kũgĩtothua na wahĩrĩa rĩcoka rĩngĩ Gĩtothua rĩ ũrikana Kandera through MCA kũu na eteithagia ũhoro wa gũteithĩrĩria andũ na ũhoro wa mathako ĩtagwo coach Njogu na Njogu geithĩka mũno harĩ ũrĩ. Na reke tũke ũhoro wa topic ĩno tũkĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ maigua ũhoro wa kwĩyũraga wanaigua mũndũ wothe anga nĩ akinyaga handũ gũtirĩ mũndũ takinyaga handũ akaigua ethi piũ
tareke ngwire Njoroge na nä tå kå makia andå tå mere andå aingä hakuhä othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wacemwo nĩ meciria mau tũcitaga suicidal thoughts gũtirĩ mũndũ wanacemwo ũtarĩ wacemwo nĩ kameciria kau akauga atĩrĩrĩ handũ ha gũthĩnĩka ũyũ he njĩra ĩngĩ ya kũnina maũndũ mau na by the way kameciria kau ka kwĩyũraga nĩ gacemaga andũ aingĩ mũno ona in fact tũngĩra andũ othe mauge ũhoro wa mariema ya ngoro ciao nĩ ũkuona atĩ ũhoro wa kwĩyũraga mostly nĩ ũkoragwo meciria-inĩ ma andũ no rĩu rĩ harĩa hakinyaga atĩ nĩ ũkũũrĩra meciria mau rĩ nĩwe gũtua itua rĩa gũkorwo na positive thoughts tondũ mathĩna no nginya taugire atĩrĩrĩ Njoroge as long as wĩ mũndũ wĩna meciria wĩna mwĩrĩ na thakame mathĩna no nginya tũcemanie namo no rĩu gwĩtiria maũndũ tugaga coping kana gũcope na maũndũ marĩa mothe tũracemania ona mo mũthenya rĩ nĩmo matũmaga tweherere meciria mau ta ma kwĩyũraga na Njoroge reke njuge niĩ rĩrĩa ndaugire mwana wa mĩaka 9 nĩyũraga nĩndamakire mũno tondũ no ũrigwo atĩrĩrĩ meciria makana kau rĩ gũkinya handũ nĩ gekwĩyũraga rĩ thĩna warĩ kĩ tondũ twambe tũka-analyze kana kanini ka mĩaka 9 rĩ gũtirĩ kĩndũ kagĩrĩire gũkorwo gakĩgũrĩra gakĩrĩhĩra ona gũtirĩ ũndũ karendwo geke gũtirĩ ũndũ nginya thĩra taru mũndũ wa mĩaka 40 he ũndũ rĩa thikoragwo ĩmũigĩte kana ĩratanya kuma kũrĩ we kana ka mĩaka 9 nĩkĩ na rĩu reke ngwĩre rĩu tau ciana reke njuge harĩa ciũka kwĩrealize rĩ nĩ kuma tuge hau 9 years 10 gũthiĩ ũguo mwana ũyũ wa 9 years rĩ ke tuge angĩkorwo exposed to trauma mũciĩ-inĩ kana rĩngĩ ona cukuru kana rĩngĩ akorwo nĩ arahinyĩrĩrio reke ngwĩre Njoroge thaa ici in fact it is worrying tondũ reports cia andũ arĩa meyũraga ite nĩ nyingĩ mũno ingĩ nĩ iria itakinyagĩra borithi tondũ wanaigua mũndũ nĩ eyũragire no gũtiramenyeka arakorirwo nyũmba akuĩte mũtiũĩ nĩkĩ kĩrathire na mbere na rĩngĩ mũndũ ũcio ona ndegwĩkwo postmortem koguo mwana arũmagĩrĩra maũndũ marĩa arathoma either kwĩ mũciĩ kwao kana cukuru no rĩu mathĩna marĩa aragerera aciari nĩ mekwenda marore ciana ciao mũno tondũ ndũngĩmenya kana kau nĩ kagereire trauma thĩinĩ rĩngĩ kwao mũciĩ by the violence nona domestic violence na andũ matige gũkua kaũndũ gaka no hũthũ mũciari mũngĩkorwo kwanyu kwĩna ngũĩ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩngĩ nĩ stress iria twĩ nacio no mwana ũcio wĩ kũu rĩ nĩ arathoma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na rĩngĩ mwana ũcio ndaramenya egũthiĩ gwetha ũteithio kũ koguo mwana ũyũ akona rĩngĩ baba wao nĩ arahinyĩrĩrio kana akona mamu wao nĩ arahinyĩrĩrio na akaga njĩra ya gwĩka atĩa ya gwetha ũteithio rĩu harĩ we tondũ obvious mwana nĩ arona na nĩ areciria koguo rĩ ahinyĩrĩrio meciria rĩ egwĩka atĩa akaga gwa gũthiĩ rĩngĩ cukuru nakuo kwĩ kĩndũ twĩtaga bullying na rĩngĩ he ciana mũno ihinyagĩrĩrio na ciana iria ingĩ bullying ĩkoragwo very common thĩinĩ wa macukuru nginya primary school ũkonaga mwana rĩngĩ he ciana cireka atĩa ciraka isolate rĩu mwana matirenda kũnyitanĩra na mwana rĩngĩ ena wathe kana rĩngĩ ena mathĩna kwao mũciĩ kũringana na social status ya mwana ũyũ ũkona mwana ũyũ nĩ atuĩka weak mwĩcirĩrie-inĩ wake na nĩkĩo in fact it is worrying tondũ wanaigua kinya mwana nĩ egerete ngero kana akeĩka kĩũndũ kĩũru kana akanyua ndawa nĩ tondũ nĩ ekirwo kaũndũ cukuru which is very wrong mwana ũyũ rĩ nĩaga mũndũ wa kũmũteithia rĩngĩ kũrĩa egũthiĩ gwetha ũteithio rĩ rĩngĩ nĩ tuge nĩ stranger reke ngwĩre na gũkũ nja thĩinĩ wa njeno ya na gũkũ nja kwĩna maũndũ maingĩ mũno no ũthiĩ gwetha ũteithio wĩrwo kũnyua bangi nĩkuo kwega no ũthiĩ gwetha ũteithio wone mũndũ wa gũteithia akorwo nĩwe gũkũnyamaria agũcondomice kana akũrape na wethe gwetha ũteithio ũtuo ngombo wanona ciana ituĩtwo ngombo rĩngĩ korwo rĩngĩ nĩ marararĩra matirona kĩndũ gĩa kũrĩa no rĩu arĩa mabatiĩ kũmateithia maramatua ngombo mwana akarutaga wĩra rĩu rika rĩake rĩtangĩruta tarĩu na ũhoro wa rĩrĩ na ndĩracokire kũmenya gaka nĩ kaũndũ gekwenda karorwo na njĩra nene twana tarĩu kagĩkorwo na stress no keĩkĩre atĩ ũrĩa gegũthekererwo nĩ twana tũrĩa tũngĩ nĩ kanjagia kwĩmenera hau kana na ndĩraiguire mũndũ ũngĩ agĩtarĩria atĩ kana kage karekire ndamĩra kana kau mũtikanageria gũgathekerera kana gũkanyũrũria kana gũgathekerera kaũndũ kau kanĩ gacoka tondũ tũingĩ tũrĩa tũracoka kũgia mũndũ mĩaka-inĩ yanjia kwĩmenya nĩ tũrĩekirwo rĩngĩ mũnini tugaga atĩrĩrĩ no na childhood experiences maũndũ marĩa ũgeragĩra wĩ mwana nĩ maplayaga role nene mũno ya ũrĩa ũgaikara mũtũrĩre waku wa na hau kabere tondũ andũ aingĩ nĩ he handũ by the tũkinyaga handũ ha twĩragwo self realization kana self reflection ũkemenya ũkehota kwĩka atĩ kwĩ separate na mathĩna marĩa mothe wagereire ũkauga ũgatua matua ma gũikara mũtũrĩre mwega no kwĩ mũndũ ũtahotaga na reke ngwĩre na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ
utangecenjia behavior from any age. Yani ona no ne mundu wa miaka 60 ni acenjia na ringi kaundu karia karamuthumbura ri kari ka ekirwo kaundu miaka 3 kana miaka 5 especially rape na sodomy mwana ucio anginya mario kimwiri undu ucio umahauntaga kwanja riria moka gucetu ukona mundu ni muthuri nake twarie manjoroge ni ena mucii na mutumia no ni akinya handu ni ahikia muthuri mwenzake na ringi niki ni haria ekirwo he kaundu ekirwe munini akiremwo ko overcome behavior ikamukinyira riria agimarire which is tugaga angikorwo ni uramenya he kaundu karakuhinyiriria don't shy away seek help tondu gutire age utangeteithika by the way Njoroge tura support nginya andu akuru fiu nginya mundu wina miaka 72 we are supporting them mutumia agakwira ni ndamenya we mwana wakwa no maundu maria ngukwira ni ndamenya ni ukundeithia thank you muno turathi na mbere na kurora ndirathi nginya na mbere na kuya nginya ciriri rathi na mbere kundumira namba yako ya studio kana namba yako ya SMS ku thindi wa studio ni 22 kana 22488 nigetha tukorwo tukirora kiuria gya kuririkana muthe turariririo uhoro cio wa andu ni mareruta muoyo na makiria nginya ni andu anini no ni rugano rekitwo muthenya wa ira guku thindi wa studio ni mundu gwitwo Njenga wa Wambui. Njenga Wambui ni araturia mamwe ma mathina maria makoretwo magikora andu na taru reke nyambe thome imwe cia concerns kana maundu maria mundu mire ha thindi wa studio. Njoroge ndirakiigua ona ni ta ingiuma ndeikie damu cio ni mundu wa twandikira ogwei ni ndie ndeciria kwĩita ucio ni ungi mathina maria mairio besha spiritual githomo no ukuire. Haya, my brother anashinanga akisema atajua na anaenda place hata waipatikana. He had two cars Nissan, moja ikachotwa na bank covid time na nyingine ikachotwa na sako, but iko na kesi, hayuko job na ako na familia inamtegemea. Nonyita mathina mawi kwina mathina maingi tabia react kwe mathina mau coke tuthie na mbere riu ri thiini wa SMS icio wathoma ri kuroneka niki ni stress ni tugaga ni factor imwe ne contributaga mundu gukinya mwisho agatwika hopeless agacoka aba gutwika helpless agatwika hopeless akaga bata wa muturire mathina maya taru ungiona Njoroge report ire raririziirwo thiini wa country ino ito ya Kenya from June, July na August gutire kweyuraga andu ingi muno uguo nginya ni andu ni amaku nginya thirikari why ni tondu mathina maria tugereire thiini wa tuge urari na biashara no ari na biashara igithira wari na mathiri ugatwika ki helpless undu ucio ungi thina wina ciana ni ubatie gucihe irio mathina ni moka ndura afford na reke njariria thuri tondu nio maratongoretie kuyuraga thiini wa bururi witu wa Kenya athuri ni makinyire handu makiaga kwiyaria na reke njuge thina Njoroge gutire mundu tari thina no thina uhuthaga muthe kana ihinda rira wambia kwiyaria na tuge athuri ni makoragwo na guoya kuringana na uria ringi society igikuwa akuite athuri tondu athuri mabati gukorwo me strong tahuthira ta muhano taru Njoroge ri tehuthire we Njoroge ndamenya ndugu igua unu Njoroge tha ici we wira inoro itigwo taru tuge God forbid wira uruge ni warugama muthenya wa umuthi wina mutumia na ciana ingi na mutumia ndari wira ndari na income source of income ingihota gu support family riria utari wira one kiria ugwika Njoroge nona thimu icio ciothe uhuragirwo ni arataku ndugaciona ringi ni tondu riki mara associate nawe tondu tha ici wi haha inoro second mundu uria ungithi kwetha uteithio hariwe tuge ni murata kana mundu wa family mostly mahuthagira social status yaku ndurari haha iguru tha ici no wacoka thi Njoroge hindi yo in fact ona ngeithi ndugeithagio wiragwo riu no wathina ona gutiri uteithio ngimahe no as long as we hari iguru support system yaku wiho no wacoka thi andu acio umethaga ukamaga kiria giguthi na mbere thiini wa Njoroge niki meciria maku mekwamba mahinyiririka ri society kana itura ria nyuri moe Njoroge wa inoro Njoroge akoragwe mundu strong Njoroge tha ici ngikua na rais ndiona ta we mundu gitonga kinene muno kurigana uria ndirakuona koguo andu matingi expect ukorwo utari wira na wage mbeca koguo social status yaku ya cenjia Njoroge arata ni mora na support system ningi ona ni haimeraga kathina kange Njoroge family ntwaregire kuya responsibility ya kuroraga aria tuciaranirwo nao tari uri kenjuge it is hard tondu mathina maingi makoragwo miciri makoro makunikeirwo taru ona mundu wanyu angimenya wina thina ringi either we na guoya kana we wina guoya wako wa kumuteithia ukonaga mundu ni akira na mathina make tondu arenda kujanjwo ni family member
kana family ari angi matwikire mwaragirire mundu uria wina mathina handu ha kumu support mundu ambia kunyua njohi tondu nona Njoroge no wathie thi meciria ni mahotoma wethaga haria rui ruhuthuire niho kunira no divert uthi ukanyue njohi tondu njohi 1 ikaga postponaga mathina tha icio yani eheragia wari yori you are not nduri yourself nduraigua ruo na ndureciria muno we guthii ukome andu makonaga atiriri uyu ona arambirie kunyua njohi ni guturika tuge ni murimo waingirire meciria na wona mundu anjua kunyua njohi atwika hopeless hau niho riu triggers cia suicide ciambagiriria tondu one waga support system nduri wira society ria ku expect Njoroge ukorwo we very strong we ndubati ukorwo na mathina tondu you are man wewe muthuri Njoroge ndubati ukorwo na mathina kuko riu hau niho ambagia kunyitanira Njoroge ukorwo na muthuri urari na kirugamo kega muthuri urari yani urari na status thini wa society acoka na thi ringi agathikwo mundu umwe uhana either ni ayuraga ni anyua njohi erigwo kana ni okira muthenya umwe Njoroge anina family yake yothe mukauga atiri asa ni kalti araingirire asa anga ni kwiyendera utire mundu wanokira ogwa koraga family yake ni kwiyendera ukoragwo wi murimu Njoroge na ni murimu muru muno yes ndathoma ni turaririo ni andu ethi hau ndukwenda kweta mbeuge nyegetha ngwire na riu ri no nyende kwamba ku enlighten andu ndimere atiriri njira ya kwiyuraga torire orio yakamba wiite to nginya oe mukanda wiite to nginya nyue poison tariu twanona Njoroge and it is sad ringi mundu akadiagonize na murimu chronic mundu ucio kurega kunyua dawa kana kurega kuria that is suicide mundu ungi kana nake ageka atiriri Njoroge mundu rega kunyua dawa nona tariu tuge no reke tumere the obvious one no twika no woneka na murimu wa pressure nuoneka nuagia na murimu wa sukari kwaga kurumirira mataro ma ndagitari uria wiritwo kunyuaga dawa na nimeragwo niwirito nginya ndukanyue gacohi ndukanyue njohi dawa icio unyuage o muthenya ukoni rucini na hwaini kwaga gwika uguo ni murimu ureteta ni gikurete ta kahora and that is suicide kwaga kuturumira mataro ma ndagitari ukauga atiri na mirimu ingi by the way nduturaga ta hypertension BP ni tuta blood pressure sukari nduturaga no riu riria waga kurumirira mataro ma ndagitari ureteta gikuo uguo o kahora iyo no njirenge ya kwiyuraga ningi he andu aya aitu akuru ndi rimwe ni nyonaga nginya family members ni marekaga ku understand ni hakinyaga handu ukona muthuri ucio mukuru kana mutumia ucio mukuru ni arega kuria na ringi ni arega nginya kunyua dawa ni njiraga andu intervention ni njega muno oya mundu ucio mutware thibitari tondu mundu ucio ni ta suicide ara commit na ringi by the way at that age aingi makoragwo nginya na mirimu ya meciria tera twitaga bipolar kuoguo ni wega mukoyaga ikinya wona guka wanyu kana cucu wanyu arega kuria muwe mumutware thibitari ku ni ekushughulikirwo ni ekirwo muberethi wa irio tondu ni ikiragwo thibitari ni ekutangikirwo na dawa ni ekuheo na to nginya dawa icio ararega kunyua na kanua ri ni egwikirirwo cindano-ini kugo ni tweka atia ni twa prolongana ni twathara mundu ucio gikuo giaku kana ihenya reke tuthome ciuria na ciuria ici ni ndirageri gucinyithania tondu ciuria ici ni nyingi ndona andu ingi maraiga atiriri andu aria mareyuraga ingiri na kira tuma nginya andu ingi mageta mangiuraga na ni mararia haha ri wa mbere ni kwaga gwitikio either ni aciari kana mwarimu tambe waririe murutwo wothe ugeretie gwika undu nginya kuigirirwo na muno kuigirirwo ni iya kindu kuigirirwo ni ekondu na ringi ni ohete nda na ndararigwe kwanjiriria ha macio ni maundu matatu ndona maragia anake na iritu itu aria nginya maracoka thukuru mothe ndoe gucoka thukuru ha ekwanjia ha riu ri mbeu njethire reke ndimaririe tha isto ni ndamenya memuci maracoka cukuru mothe na rucio noke gutire hindi mathina magacovwo na njira ya gwika atia kura muci gutwika rebellious kana gwika maundu maria mothe ureka niguo heritie muciari na nigwenda ninge njariria ciari ndimere u murerere wa ciana ni umataga muno nginya mwana uria guikara ni ndanona Njoroge he ciari makome permissive muno mwana waku no wamumenyeriria ati kiria giothe enda ni ekuona na permissiveness iyo ni iracungiriria nginya ciana cikaingira nginya cult utekumenya ni hinyagiriria muciari ngamwiro mwana waku gera mutwe murata waku no kamenyaga maundu maria mothe areka ti akwira arenda guthie pate Njoroge ukamwitikiria ukamwira athie asa ti akwira arenda kina ni ati ki hau readily available ni taru ni njiraga andu ni tukirerwo mareke ngwire Njoroge mbarera twahuragwo tha ici ungihura mwana waku no gukua
twahuragwo haro nginya ukaigua nginya ni uraturwo ni maguru ni uraturwo ni mugongo thaici mwana waku ndungimuhura tondu wathi kumwera muthanju egukwira ni ekwiyuraga niki twakinyire hauri ni tondu murerere wa ciana ni umataga muno kuringana na mwana uri eguikara muciari tiga gwitikagiria mwana waku maundu mothe na tena tiga gukorwo we muciari uri authoritarian he mwana ucio kanya gakwe express na kuga maundu kana concerns iria cina ena cio muturire-ini tare ure mwana waku no approach either wa kairetu kana wa kahi na this age umenye niho maremenya kana maretaukwo ni mundu wa muthemba uriku na ni abataraga support njoroge ya muciari yuyu raiga atiriri na sorry niko gutinia tinie njiete mami tinie mwarimu ndai ya ibuku riu niko igiro ndiraigiriro mwana kamura we na niwe muici we na niwe muici urakagwaru guti mundu uramwitikia tari ngenya njira atiriri killing myself is the only option I have for now no one listens to me guti mundu uthikagiria ni twaciarira magirire gwika no ni guti mundu uranjigua guti mundu urathikiriria guti mundu ona ta ndikiene gwikatia na nikio tauga atiriri njoroge aciari na arimu ni matige gutuika authoritarian ni kuga atiriri ndurahe mwana kanya ga kwiaria tondu reke ngwire maundu maingi ni ona njugaga the best way ona taru ungereherwo case ni ciana ciaku kana ringi ni cukuru no wareherwo ni students abothikiririe mena yothe tondu ni gukorwo na tendency njoroge uramba guthikiriria mwena umwe no ndurahe uyu ungi kanya as long as mahitia meho na ndungicenjia mahitia no ni hakoragwo na riri ni hakoragwo na room ya guthikiriria miena eri tondu ringi uri urakiheana ndeto no korwo ni kuhenania arahenania araigirira uyu ni undu wa some reasons ringi ona yo utaraerewa ni iriku na nikio tugiria atiriri nginya mwana ni emenaga kuringana na ciana iria ingi iramukua atia ni muikarire kana ona ringi na wathe kana uria maramuona hana reke tuge ciana ciothe thiini wa macukuru maitu itiganaine ciumite background cihana itahanaine na rimwe no wonaga ciana ni ciikaga te ni formaga tukurufu twa kuringana na status haria muri na nikio urona taru mwana ucio gukinya handu ni ekwiyuraga ringi a subjected okay yani kuhinyire yani andu matia mwendaga kuringana na status yake kana makona tena thina muingi muno no yongeka atia ungiya no ru ni aregire kuheo opportunity ya kwiaria ni aregirwo kuheo opportunity ya kuga tini njikite mahitia mau na reke ngwire njoroge it is so unfortunate tondu cases nyingi ta ici mostly cirindaga mwana kuyuraga na urio ruzaga ni mwana ucio na muciari wake na tuge na the society tondu ringi mundu ucio ni angiaga tuika mundu munene muno thiini wa society na ni ngwenda njire arimu tondu rimwe ni tugikoragwo ni cases cio by the ona ni ndaraga nginya ciana ndeheirwo ni arimu mostly uthia okona nginya behavior ya mwana ucio cukuru mwana ucio orakinya handu ni ara ena self harm no mani metinangagia kana ukona mwana ni agakwira mimi nilikuwa nimekunywa tablets 20 nilikuwa nimekunywa dawa no ri warora gathina ona gatiri ha cukuru kaumite ki mucie kauma mucie ri kaga araga mundu wa kumusupport kana kwira mathina make ri agoka cukuru akacenjia mutugo acenjia mutugo akambia self harm akambia reckless behavior akaoyaga nginya ndarahura nguo arekira ciene koguo akorwo na fura na yene ucio ni thina tondu ni gukiri na rules na regulations thiini wa cukuru wakorwo na kindu kiene that is punishable mwana ucio ririo oka ithui kiaria nake wakora thina ona ti thukuru ni haria muci henaga thina tareke nguri atiriri ndagitari ndagwita ndagitari tondu wira nyino guthondeka meciria ndona mathina mange matatu turi mariria thiini wa tafara ciukite wa mbere horo wa masturbation lesbianism na gayism niratuma taruha kari tukanyandikira hakanjira getagwo SAG form 2 kana maka 15 ni karaigwa kemenete ni gukorwo ke lesbian nducio ni kagite nginya akaigwa takangiuraga ona cio ni undu urakagia no tutigire kuona thina ucio tari munini kuringana na gino twendage gathina kanini uhoro cio wa riri ni mutira understand magnitude kana uritu wa kire ndiragerera mura ati werenda kuraga ni ati kaundu kangituma wirage uhoro cio niguo tumaga nginya andu ingi mathie na mbere na kuigwa gutiri mundu ramathikiriria na no menya ni murimu by the way ukoragwo wi murimu na ni njiraga mundu atiriri na ketumere by the way hindi ciothe ungikona mundu akiaria ndeto cia kwiyuraga ndukana kuyo undu ucio no huthu ungikona mundu na kauga atiri na ni ndiuma guku thie mujage one ndukana kuyo undu ucio no kwanja maigaga atiriri ni ngukue ndimwehererie thina undu ucio ona in fact erago ndukue niki wetereire na twina handu ha guguthika ici ndungira mundu uguo reke ngwire miario andu maragia ikoragwo yumite ngoro-ini cio no ki ithui andu ana guku nja ni guteaniria tuteanagire especially family members ungikona mundu
Njoroge ambetie kuheana indo ciake kana agabangaga maundu inyuĩ mũtira mũkauga atĩrĩrĩ haca nĩ njohi ti njohi mũndũ ũcio heka ũndũ araria na tugaga atĩrĩrĩ mwario ũcio ũkoragwo a cry to help ĩkoragwo gĩkĩrĩro gĩake gĩa kuga supportini no ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ tũtimathikagĩrĩria na by the way gwĩrĩria atĩrĩrĩ Njoroge the easiest way ya kudeal na issues kana maundu marĩa mothe tukoragwo namo tugire kila kitu inaanza kwa fikira zetu yabagiria meciria-inĩ maitũ no ndũ ũrĩa mũhũthũ mũno Njoroge nĩ kwaria no ngĩkona rĩngĩ mũndũ ũyũ ũrauga nĩ arĩthiĩ ageretie gwetha avenues rĩngĩ akaria na mũndũ akaga kũmũthikĩrĩria akaga support system njega akona rĩrĩ reke ndĩmahe idea ya ũrĩa ndĩrenda kwaria na nginya aruta idea ya kwĩyũraga andũ makamũteanĩria it is so unfortunate tondũ cases mũndũ wothe wanauga nĩ kwĩyũraga aingĩ macũngagĩrĩria na kwĩyũraga na in fact wanathiĩ tau ndaneka psychotherapy andũ aingĩ mũno ma attempt suicide ukona mũndũ ũcio na ndakwĩranĩria mbere akwĩranĩria kana ni harĩa atarĩ a succeed na rĩu rĩ ũkĩmũtwarithia karũgendo kau rĩ ukona kumbe mũndũ ũyũ from the word go korwo nĩ arĩ na mũndũ wa kũmũthikĩrĩria na mũndũ wa kũmũguide na in fact si lazima mũndũ ateithio na ati finances kana kĩ kũgũthikĩrĩria kuo wiki nĩ kũiganĩte nginya kĩ you change your mind kana ũrute kĩũndũ kĩu gĩthĩ-inĩ waku nĩ ngwenda tũhe njĩra ithatũ cia gathĩna karĩa kandindĩkĩte tarĩu mũndũ ena gathĩna karamũtindĩka thaa ici nĩ arigwo ekwarĩria ũũ ekwanjia ũũ tondũ nĩ kũrĩ self therapy na ũndũ ũcio ũngĩhe mũndũ watwĩra haha atĩ nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ baba wao mũciari ena mĩaka 10 ũndũ ũcio araũthikĩrĩria ngũcia rĩu nĩ aramenya rĩu nĩ hĩndĩ amenyete nĩ mũgima ũngĩ na nginya akĩhota kwandĩka message akigua nĩ araigua kwĩyũraga aririkana atĩ mũndũ ũragĩrĩire gũkorwo akĩmũprotect mũndũ ũragĩrĩire gũkorwo akĩmũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa mũndũ ũragĩrĩire kũrĩrĩra nĩ ũramwĩka naĩ rĩu Njoroge rĩ etagwo Angelina njĩra ndekwenda kahithe rĩtwa nĩ sawa sawa na we are so proud ketuge let us applaud her ona kuoya ikinya rĩu rĩa kwaria ũguo that is a cry for help tuga atĩrĩrĩ nĩ kwanĩrĩra maũndũ time na nĩ arabatara support one Njoroge kenjuge the most efficient kana njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũmatha ũteithio nĩ kwaria na your circle circle tugaga atĩ nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie andũ arĩa makũrigicĩirie tugaga either nĩ family members andũ acio mũikaranagia nao kana arĩa mũrutithanagia wĩra nao yani andũ arĩa mũtindanagia nao o mũthenya na nĩ njĩraga andũ makorwo me keen mũno ũngĩkona behavior ya mũndũ wanyu kana ya mũrata nĩ yacenjia reach out niĩ tarĩu ndeke ngwĩre Njoroge and it is very healthy njugaga tigai kuona kamũrathumbũra kana gũthumbũrwo nĩ andũ ũngĩkona mũndũ nĩ akira na ndwĩrĩkĩte kwaria for a month na nĩ mũndũ mũkeni mũno nĩ mũndũ ũrĩa tugaga nĩ bubbly nĩ andũ arĩa outgoing nĩ ũkoragwo harĩa mustali wa mbele yani event ciothe endai kũmenya kũrĩa arĩ nĩ hana tehera nĩ hera thĩinĩ wa yani space nĩ yanyu mũtiramuona ndararia ndarahũra thimũ reach out to that person tondũ mũndũ ũcio akoragwo silent is loud mũndũ ũcio akirĩte ũguo ndũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na mũbatie njugaga mũbatie support ya mbere nĩ family andũ aku andũ arĩa mũrutanagia wĩra nao na andũ arĩa mũikaranagia nao number 2 support ũngĩkĩremwo nĩ kwĩra arata nĩ ũndũ wa rĩngĩ tondũ reke ngwĩre andũ nĩ matuĩkire akũjanjia andũ arĩa angĩ mũno mehe mũceneneko yani ndũngĩrwo kaũndũ ka mũndũ nĩ ũrĩa ũkũmũcambia kuu guothe ũkĩraga in fact werwo kaũndũ thaa ici ũragia arĩehera rĩ ũhũrĩre arata anyu othe nake umera ngai ng'aniarĩ ahana atĩ Jeni nĩ mũrwaru atĩ Jeni nĩ arwarire ona nĩ mwene anyua ndawa ona ũranjĩrire ona nĩ ũranjĩrire ona arakinyonirie ici arutire mũrimũ kũ no anga Jeni nĩ ambirie kũrũa no ndakwĩra mũndũ ũcio nĩ mũrũri nĩ mũtangatangi yes rĩu reke ngwĩre Njoroge angĩkorwo he andũ mahĩtagĩria andũ nĩ andũ tacio mathiaga gwĩka atĩa kũruta ndeto cia andũ arĩa angĩ na nja na angĩkorwo nĩ ũraigua guoya nĩ ũkũjanjwo nĩ andũ acio mena kũu nja kana arata aku number 2 niĩ nĩ nyendete mũno kwaria ũhoro wa kanitha onokorwo rĩmwe rĩngĩ kanitha andũ makorwo tuge atungatĩri nĩ kũrĩ athuri a kanitha nĩ makoragwo rĩmwe me busy that is number 2 resort ĩrĩa ũbatie gũthiĩ kwĩtia ũteithio ũkĩigua nĩ wahinyĩrĩrĩka meciria kana rĩngĩ tuge matũra-inĩ by the way nĩ kũrĩ support group na nĩ njĩraga andũ mũtũrĩre-inĩ ingĩraga gĩkundi-inĩ kimwe tu he indo twĩtaga support group kũrĩa ũkoragwo rĩngĩ andũ mena mathĩna common tondũ no ũkore rĩngĩ andũ arĩa makoragwo na rĩngĩ a certain condition nĩ mathondeka WhatsApp group kana mena handũ macemanagia ingĩra support group icio tarĩu ona mental disorders nĩ nyonaga group nyingĩ mũno cia andũ tacio ingĩra group ĩyo nĩguo angĩkorwo wĩna thĩna rĩ you have people mwĩna common
issues Maithe no uthie wecirite tu niwe wina thina ugakora oke mundu ngiarute gathina gake wanjie kuria ogina wireke ithia ndigwa muneria thibitari ukainuka utari muthondeke akiriguo twikaga hokite mundu wa guthwo ni nduthi kana wekwo kiundu wona uri ahana ukainuka ukira ngai ni wega reke ngwire in fact andu ari ingi moka thibitari ona matimenya kuria marwarite atangikorwo ni chronic illness kana merimu ino obvious taru ino lifestyle diseases ta sukari kana pressure tuhoma ke andu acio mostly ona ngimona matikoragwo makimenya kuria marwarite ukaigua ni ndirario ni nda iraturira akuonia mugongo ndandire aturira mugongo kana ringi ni aturwo ni ndaramenya mundu ucio ti murwaru ringi niki tucitaga psychological issues na andu acio ona by the way hindi ciothe ungikaigua we murwaru amba wambe uthuthurie meciria maku number 3 tuga ngondo kuona uteithio thiini wa kanitha kwanyu twikuo by the professionals tuthomete miaka mingi na ni tukuma support tukumutwara by the way tumutwarithagia kahora nginya tuka make sure ni mohota gwikata ku manage issues iria ciothe mwina cio na ithuĩ wega witũ ri by the way wanyona tokonga kuona after 10 years ona ndigukuririkana ni kuona andu aingi haya kiria kia mwisho tondu mathaa maitu ni mathio anditeria kamuoke nigetha turikiririe maundu ma mothe mangirema ri ni tukorwo tumbitwo na hinya wa gutorania mathina maria tukoragwo namo undu ati no njuge ni kuma muthi gathina aka ndigucoka gukarora ge gathina ndirikarora gatari githomo ndathomire undu ati ni no ndirore ni mwenye njuge atiriri ingithie ndirire ngai undu ona itathiete kwi mutarani kana itathiete ni kuri hinya ucio tukorwo naguo na ku thiini ni tukorwo tumbitwo na hinya ucio tondu hindi ciothe ri we wi mundu njoroge ni ukoragwo na hinya wa kwi manage maundu maria mothe magukoraga na nikio wonaga most taru Kenya twi andu milioni cigana twi milioni nyingi muno in Kenya etiguo na gutire mundu tari mathina na gutire mundu kuga ati andu othe Kenya mathia kuri atarani kana ati ni mathia kwi mutungatiri woka ni mathia kuri kungi gwetha uteithio ni ukoragwo na hinya wa kwininira maundu mau o we wi wika na ni gwenda ndimahinyiririe he maundu utangihota gucenjia na nikio ubatie gwiciragia undu uyu wa ngora tha ici ri kana experience ino ndiragerera ri no hote ndina hinya iguru waguo tondu ungimenya undu ucio uraguthumbura tha icio na undu ucio no batie no nginya ugie nake na ihinda ria gwiciria wambe wicirie undu ucio thina ni woka this is the stress niko nayo undu niguo urahanika tha ici ndina hinya nie Jane angikorwo ndikuhota gucenjia undu uyu ri meciria maku ni makoragwo mebangite ati no ucenjie mwiciririe you shift focus kuma undu ucio angikorwo ndungihota gwika atia gutigana naguo yes mathaa maitu mathira kamau noguo ati thiku icio radio kera mundu gathina gaku niwe kamenya ni ona gia kuhoya njohi na gia guthi gukiria andu kirabu itura ri rikamenya radio ya Rifarori ndegwa motaririo undu ucio wega muno na hari kiugo Jane urahuthira geithika we mwega ndageithika muno Mr Kamau good morning good morning yes Kamau ni reigana ndegwa kiuga ndatara maita maria woiga by the way okay aria wagweta kiugo by the way makiria ma maita igana rimwe yes nginya ndona tande gutaga Jane wa by the way by the way mina gatirire Kamau ona kuri oguo na by the way ni kuga atirire kendarire na gikuyu kiritarite kigondo wi haha ri ni hari no ndungi there is another way yes koguo mundu atige gwiruta muoyo atige gwithumbura tondu hari no ndungi ndacoka ndaigua muga atirire mundu wariraga ndari kiratu no ri athire agikorwo tari kuguru ri agikate ni njiraga andu atirire njoro Kamau na njoroge tigo no hari andu magitigagira kwaria ungithi uikare handu mwe andu tuge andu 20 muwere andu othe mahinguke ngoro marie ng'ano cia miturire yao na uria maraikara ona ungiona we ni ithako wina rio muturire-ini uyu andu makoragwo na mathina they have issues ni hari aringi andu ni mahotete kwi manage no hari andu tuite itua ria kweherera mathina maria menamo muno riu ri ndenda tuhena oge makamba ithe ona ni hani hatu magona ithu tugie na hinya ukona atiriri baithe kure ndume na thina muingi gukira tondu ti mundu tari thina ona mtu ana shida na ndona thaudo kuda kuga by the way no wageithio no wageithio ni Ken ari kuria Keno namba yaku ya thimu Jane namba yakwa ri ke ndimere kuria ndutaga wira
Keno ri gutire thibitari ngitagwo Keno Hospital. Ungiuka ku from Monday to Friday. Motungata mothe mekuo nginya utungata wa Jane wa psychotherapy. You are most welcome. Ni tugugutungatira. Number 2. Namba yako ya thimu ni 0714 370 553. Kejo keredi. Dona kama woke miandika. Andika Kamau. Ya fata. 0714 370 553. Mtandao ini ti Jane Kiruthi. Yes. Asante tu manake etagwo Jane Kiruthi. Jane Kiruthi ni mutarani na tukoragiria maundu megi horo wa ciana na andu ethi na makiria na andu othe tondu tuona to ciana tuire ruta muoyo tondu gwa kana kana kanini muno kana mundu ramwe wa ukuru munini wa ruta muoyo ni miaka 9 no ria mukuru muno wa ruta muoyo ni miaka 76. Ni ngukwira karuko karakugia towe ika karagia ono no waririe mundu na tariu Jane hendi anjira hendi mathiaga na gukugwo na ikuru na gukubucia hakingira mundu akimuherugano rwake agicoka akivira na hau ugo na ndangirikana no mundu ucio to ni yaria we uria wera ri tigana naguo ningi acoke ndathoma handu hangi kurira gutitumaga kurira ti sign ya ruo kurira ni kuonania ati ruo ni kwehera rurehera thini wa mwiri waku hau ni tugutire safari ya muthenya wa muthi na tuguthina mbe na kwariria maundu mamegi uhoro wa mathina mara maragia andu makiria kuria micini itu tawira wa githiji ndacoke na mohoro maitu kama warikia kuga uhoro by the way Jenny tumani Roma news The T-bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech bin. So once you approach the T-bin, it greets you and tells you, welcome to the T-bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow oha Marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway muingirire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire broti ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igiri ukaigira icio ingi ukarikia withinie. Kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na no wi utigarite kuigira. Tucerere office Juja City Mall first floor kana uhure thimo 0723 717171. Mom, can you sing happy? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 Flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Oh yes, migunda yothe ya Top Care tutinangĩtie tugatinagia tigire we niwe gwatĩra buroti na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Juja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na ngirigana rĩmwe icio ingĩ tũkarĩkanĩra na kuo matu tũrendia 195,000 only okabuka na 30,000 tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru na Ruai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000
999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. No ende rwimbo ruru tuike rwambirwo thimu yaku hinya star 811 star 344 hash uririkane atiriri Inoro ni muci wa aini omwe. Reke tunogore mwiri tukumenyithie maria mari ku iharo-ini itiganite guku bururi-ini ona nja mihaka ya Kenya. Tugakuhe mweke wa kunyitanira na andiki njorua a mathako magithathaurira mithako mwanya mwanya na utauku wa kwihokwo. Wantu moja onginya iharo-ini citu tukonora ciana cia atumia irakoretwo ikigangara nacio mbitika cicagi-ini tugacimemerekia o kuma hau hanyu nja kuhitukira andiki aitu icigo-ini ngurani. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward. Ni tucemanie o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 8 cia mĩaraho tumbure mbĩri hamwe. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtĩko rĩkuĩtwo nĩ kĩni rĩu kĩni gĩaku gĩkorwo kĩhana ũguo nĩ nyama higo cikoragwo ciĩciga cia gũthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinokio ĩyo yehera ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka ĩyo nĩyo twĩtaga njereri njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka wagĩrĩirwo ũkamũgarũra arore na igũrũ akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgatagania magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ wahĩa rĩ hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20 ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ tabarĩra ya njorua cia ũrĩmi nĩtũrĩithĩtie improved kienyeji twambĩrĩirie na ng'ombe igĩrĩ iria nĩ mahiũ makũraga naturally nĩ irio organic ũhũthĩri wa ũgĩ mũkinyanĩru ũthingata-inĩ wa mĩmera na mahiũ mũndũ aroraga kĩndũ kĩrĩa kĩramũteithia na kĩrĩa kĩramũtigĩria nĩ wega kũgũra ng'ombe ĩrĩ na ihu mataro kuma kũrĩ ataaramu na arĩmi gũtigĩrĩra maumĩrĩra marĩ na umithio nĩtwendaga gĩtũngũrũ gĩoka kwĩyũmba ũkehereria maĩ ndũkarĩme amba wethe thoko handũ ha wĩkĩre input cost yaku yothe ndũngĩiga nyamũ ya gĩthaka ũtarĩ mwĩtĩkĩrie nĩ ĩkaida best ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mũgambo wa mũrĩmi o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. tũmahatha tũu Pragi akuĩte twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩherithĩka mũno rĩrĩa merirĩria mathũ maĩtana na iroto cia ngoro no nginya ndĩrĩhĩrie Abishek mehera eterera wone ũrĩa ngũgũtwarithia gũtirĩ mĩkuru mĩnene kwa mwendwa niĩ rĩu ndĩrenda bamĩrĩ yakwa Pragi na Kiara no nginya manjokerere nĩ ũrata mũrũmu ũcacĩtio nĩ wendo we nĩwe ngoragwo nyendete mũno niĩ ndĩ na ngũtũra ndĩ mũthiru wa mũtumia ũmwe nĩ rũgano rwa ngahĩha cia wendo iga kumbagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra
matarutaga hawira ndi muthigari rutaga na anti stock theft unit manjitaga kionje ndi mundu wambite guthii operation 30 iboje wakwa ni wa guoko na kuguru muthuri wakwa ni maguru meri wigutema ibo we mundu mugima ni uramenyete kuona mundu ana atari guciarwa ciarwo ringi nditaga kihoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twi nacio riu ni thia handu ngetoe mwes kana queen wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku. Shesheni ya Inoro TV. Nega muno nindu agothi na mbere gwikarana na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na wikuona ũguo ukamenya Mike Jenga emunerogi wa studio nigetha makorwo makĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na makĩria wa atumia na maũndũ na atumia arĩa marathurirwo na amwe arĩa meitĩ-inĩ megũkorwo magĩtanywo gũkorwo magĩka koguo kahinda gatarĩ kũraya nĩko ngĩthi munerogi wa studio nigetha Mike Jenga magĩthiĩ na mbere na timu ĩno yake. Maũndũ marĩa makĩrĩho nĩ atĩ nyambe ngũririkania atĩ thirikari cia kaunti cia Busia na kũrĩa Kakamega nĩ ciroria mũingĩ ũrĩa wĩikaraga matũra-inĩ marĩa makuhĩrĩirie nĩ marĩkĩtie kwambĩka kana nĩ marĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ati gutiri na mundu uraingira kana kuma bururi-ini wa Uganda arorete Uganda na dalili cia murimu wa Ebola kana atari muthime. Governor wa county ya Busia Paul Otuoma agwete ati thirikari ya county yake nirikitie kuiga keheri itanda thibitari ni tiganite iri ta njira ya meharĩria kũngĩoneka mundu wina dalili cia murimu ucio. Nake governor wa Kakamega Fernandes Barasa na keneritie aikari ya county yo makorona umenyereri makiria hoka ni kurumirira mitaratara ya kugirĩrĩria gutamba kwa murimu ucio ta gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda na gwĩthema guthie kuria ripoti cia murimu ucio ciandikithitio bururi-ini wa Uganda. Na hapa Busia umejua pia tuna ile bado disaster isolation center ambayo tulikuwa nayo wakati wa COVID pale Alupe, ambayo tumeelezwa kwamba pia wameweka tayari just in case of anything. Lakini pia tutaomba kwamba ile activities wanafanya hapa zinafaa ziwe synchronized na jirani wetu huku upande ya Uganda, kwa sababu huku nafikiria wanapata tu report kutoka kule Mubende ambapo the first cases zimekuwa reported. And I want to commit kama Kakamega County, we are putting in place measures to ensure that we prevent ugonjwa Ebola coming this side. And I want to direct my CEC Health kuhakikisha kwamba ameweka mikakati ya kuzuia ugonjwa Ebola kufika hapa Kakamega. Kwa sababu Ebola umejua kwamba haina tiba wakati huu. So lazima tukue waangalifu. Ukiona mtu temperature iko juu, tunaambiwa labda anafuza damu, labda anakohoa, anakifua, any symptoms ambazo tumeelezwa uweze kwenda kupata huduma. Na hau niho tugutiria mohoro maitu na njira nguhi maitha riri kana turamirira uhoro wa tiku nyumba igwite kuria mwena wa Kirigiti county ya Kiambu na tuko tukintarira na mwandiki wa mohoro ugwitwo Charles Gikuga Kariuki rathi na mbere na kurumirira uhoro ucio koguo thini wa mo tugithiaga na mbere na tabarĩra ĩno ya Kimuri ni tuko tukianĩrĩra na mwandiki wa mohoro ugwitwo Charles Gikuga wa Kariuki nigetha tumenyithie uhoro wa mutino ucio wa nyumba ya gwa haria handu hegitwo Kirigiti ni kuria Kiambu town ni tonjora wa githenjire kegwikia muneronge wa studio tunyaria na mundu ugwitwo Jenga Mike Jenga, good morning. Good morning my brother, uhoro waku? Ni mwega muno ni na weekend njega. Weekend ya kwirari murwa kabisa. Asante. Gathi na be na wicokeria Ngai ngatho. Ni wajiria ugima wa mwiri niguo the most important thing in this world. Ugima wa mwiri ona kava wage kindu kingi giothe. Yes. No kono ugima wa mwiri. Na ungigaturwo ni kara gaka kanini. Ndukanauge na iko ni irure kunduraga. Hoya tuwire mwathani honia kara kau. Niguo. Na kau kanini no gatume mwiri wothe
o shut down no le muginya nego kira kana kuma hari ori kana kuma hari ori haya riu nikithurano kiragithiria riu koguo ni kurora matanya maria atongorera maragithurirwo me namo na ngucia ni mamwe ma mundu mana moko mukereria muthenya wa muthi macio ni mo tuko tukereria muthenya wa muthi na muno ni tukwenda gukorwo tukirora thirikari ino ni ikireire muno kindu gigwitwo atumia na ni kudirikana ona President William Ruto ni ugite ati agithi kuoya cabinet yake ekwenda kumihura 50-50 na gicunjĩ kĩmwe kĩa nuthu gĩkorwo kĩa atumia nuthu gĩkorwo kĩa atumia nuthu magĩkorwo marĩ athuri noguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ kĩndũ gĩtwo legislation na issues iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩkĩrĩrwo mũno gwa kahinda gaka na ndina nyarari ndina cio haha rucinĩ rwa ũmũthĩ ndegire makiuga atĩrĩ na no kahinda gaku ya second 30 atĩ gũtirĩ hĩndĩ matua manene megiĩ bũrũri mangĩtuo nuthu ya na kana makiria ya nuthu ya gĩcunjĩ kĩa maũndũ marĩa maratuo mao rĩ matarĩ ho koguo no nginyagia makorwo meho nĩguo na makorwo nĩ mararĩrĩria maũndũ mao correct na makorwo nĩ meho maũndũ mao makĩarĩrĩrio makorwo nĩo marauga uria kwagĩire ndũko thengi mũno kĩharo nĩ gĩaku Asante sana na karibu sana mwirore witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jenga na mũthenya nĩ njuga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga handũ hothe bũrũri ũyũ wa rũma rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgagĩcokia ngatho mũno tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ maũndũ marĩa atumia mangĩenda gũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno twĩna wakiri Pauline Ng'endo kana Pauline Mwaniki Ng'endo twĩna Pauline Ng'endo nĩ wakiri na nyingĩ no gender advocate ngatho nyingĩ mũno karibu sana no geithanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ geithia eroreri nĩ thengiũ mũno na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrĩega inyuothe na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo haha ũmũthĩ niĩ ndĩ wakiri na ndĩ mũteteri wa rights cia atumia karibu sana na bado ngoragwo ndĩrĩo professional mediator mũiguithania koguo to nginyagia tũthiĩ igoti-inĩ aca to nginyagia tũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa kuga wĩ mũteteri wa ihoto cia atumia nĩ atĩa mwĩkaga exactly ũrĩa njĩkaga wa mbere ndĩ member wa FIDA okay na nĩ ngoragwo ĩkoragwo ĩtũma arũme maigue FIDA magathi ihenya aca matiagĩrĩirwo kũmĩoya ũguo na nyingĩ ũhoro wa kũiguithania andũ ngoragwo ndĩ professional mediator nĩ ngoragwo ndĩ panel-inĩ ĩrĩa ĩtagwo pro bono yani gũtarĩ kũrĩhwo ũgateithia kũiguithania yani ũhoro wa custody ũhoro wa ngucanio cia family ũgateithia andũ maiguithanie na igoti-inĩ nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo court annexed mediation ya gũteithũra na dispute cia family na cia maũndũ marĩa ma mabiacara ta commercial na civil na nĩ ngoragwo ndĩ panel-inĩ ya mawakiri ya Coalition on Violence Against Women na kũu tũtegetagĩra atumia na airĩtu arĩa me intellectually challenged tutiendaga kũmeta arĩa matarĩ sawa twendaga kuga intellectually challenged thĩinĩ wa macira ma gender based violence na sexual defilement na rape okay koguo ũndũ wothe wĩgiĩ ihoto cia atumia macio nĩmo mũkoragwo mwĩnamo nĩnjũĩ nĩ tũkwarĩrĩria macio mũno ningĩ twĩna mheshimiwa Jerry Maina kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga wanjĩra ti women rep ũguo nĩguo andũ mamenyerire na wa mbere nyambe ngeithie aikari a Kĩrĩnyaga na ndĩmere nĩ thengiũ rĩngĩ nĩ kũnjagũra ta mũrũgamĩrĩri wa atumia ana Mike rĩtwa woman rep nĩrĩo common street-inĩ nĩrĩo tũĩ kana nĩrĩo lingua ya street kana nĩrĩo andũ moĩ no constitution ya yugaga county woman member to the National Assembly mũrũgamĩrĩri wa atumia no wa county yothe ũrĩa arĩkoragwo MP wa National Assembly na ngwĩciria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu woman rep andũ aingĩ rĩmwe nĩ meciragia atĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia ti ta any other member of parliament kana ndangĩrehe mawatho
ngwiciria hindi ria twambagiriria ni undu giti giki kiarehirwo ni the 2010 constitution kana ni giti kieru koguo gutirari na enough civic education ya kumenya atiriri a county woman member to the National Assembly no tarugamiriria ria angi a bunge koguo no arehe mawatho ma agriculture no arehe mawatho ma reproductive health no arehe mawatho in any area area mo bunge angirehe gutetera andu make ugithurwo kuria Kirinyaga niki werire andu a Kirinyaga na muno atumia a Kirinyaga andu a Kirinyaga ndamerire githomo sustainable economic empowerment nĩũndũ nĩtũkoretwo tukiona gĩtĩ gĩkĩ gitu kaingĩ nĩ wonaga kĩambĩrĩria andũ ngwĩciria ona nĩtuonaga social media mametaga flower girls arabu rĩu magĩũka makĩheo kĩgĩna kĩa NGAF NGAF National Affirmative Action Fund na kĩgĩna kĩu tukiona andũ marambĩrĩria kũheana sanitary towels kana makaheana meavuri most of the time ti atumia othe nĩ ndukuyarũgamĩrĩria atumia marutire wĩra na magĩkĩrũkia nginya ũrĩa magĩrĩirwo kũruta wĩra koguo at the end of the day hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrathiaga kũhoya andũ ma Kirinyaga gĩtĩ ndamerire okorwo nĩ tũkũruta wĩra na inyuĩ ndĩrenda twĩke maũndũ sustainable kaũndũ in the long term mĩaka ĩtano rĩ nĩ ũrona ũndũ ndagwĩkĩire na ngimerera social welfare thaici nĩ tũkoretwo na emerging issues Kirinyaga twĩna mathĩna ma mental health tuna mathĩna ma drug and substance abuse tuna mathĩna ma teenage pregnancies na mathĩna ma gender based violence koguo maũndũ ta macio ma social welfare na kurora atumia akũrũ kwĩnao makoragwo mandĩkĩtwo koragwo na fund ya kurora andũ tacio arĩa matarehota no ugakora ati mbeca ciao itimakinyagira so most of those issues nicio ngukorwo ngigitira andu ma Kirinyaga na kumarĩria kuria parliament na guthondeka mawatho marĩa mekumateithia ketuke kwaja kwa substance abuse na ntokinya hau tondu o substance thini wa substance abuse no ho mutumia arenyua acoke athie uigwe ni aripirwo uigwe ni guthire maundu mange substance abuse na especially thini wa county yaku murarwa nawe atia tondu njohi na dawa ici cia kulevya ni cingirite muno thini kwaja wa Gikuyu na thini wa Mount Kenya murarwa nawe atia ngwiciria mbere njuge ni kieha kinene muno ni undu hindi ria turathiurukaga tugika campaign urakoraga 3/4 ya andu arĩa maraguthikiriria ni mahuthirite kindu itha ni mahuthirite njohi kana ni mahuthirite tumitaga vangi gwitu koguo ugakora ati society na ni handu hothe ni widespread muno koguo ni uria ndengiuga ta murugamiriri wa atumia kigina kia NGAF Mike tuheago 7 million per constituency mbeca icio onongeria kugaya cigane urute wira sustainable ati uguhota ni undu mundu arahuthira drugs ndungimwira tu ndukahuthire drugs no nginya wambe mwike counseling no nginya thieko handu okorwo ni guthambio kana rehabilitation arafu from that au magukunja ri umuhe handu angenyitirira kigina kiu kia woman rep gitingihotithia kuruta wira sustainable na ku make change sustainable udu wa drug and substance abuse na nikio ndirenda national government na county government moe wira ucio getha mahakikishe ati kwina coordination nido county hospitals kwina in every ward kwina local level 2 kana level 1 hospital thibitari ta icio ni ciagĩrĩirwo kumenya atiriri twina rehabilitation center at least or ward ni undu niyo kigina giakwa kia woman rep wirore ndengiruta ta ici ni sensitization ucio no afford ni 7 million per constituency ni undu mbeca icio cigayago mwaka mugima koguo milioni mugwanja constituency imwe koguo ni undu na ndia ndina Gĩcũgũ ndina Kirinyaga Central na ndina Mwea na population ya Kirinyaga iguru koguo ungigeria kugaya mbeca icio ati ni ukucigaya githomo ucigaya nguruvu cia atumia ucigaye youth empowerment ucigaye kiria basari cia ciana ucigaye mbeca cia kuru kumateithĩrĩria ucigaye mbeca cia PWDs citingeigana na nikio turahoya thirikari itu na nituguthie nitukwamend niturarire ta woman reps turauga nitukwamend the regulations na tuhoe munene witu wa bururi William Samoei Ruto atunyitirire getha tongerero kigina kiu tuhote kurutira andu wira nituguka haha
maundu maria wagerera we mutumia na muno makeria ugicaria giti you know maundu maria wagerera we mutumia ugicaria giti na ithu tutuire tuwi giti giki ni flower girls na tutuire tuwi women rep tondu niguo tukimetaga tutuire tuwi women rep matwaragwo ni mundu ungi taru ingikuria ngurie no wagutindikire uthie women rep ugakora kuri mundu ungi thutha ewe ho no tutanakinya hau tareke turore ni maundu mariku twagirwo ni go prioritize riu mebunge tono igwa milioni mugwanja atire kundu kunene muno ikuthie wina constituency sigana ni inya kana ithano ni inya na nona population ya Kirinyaga ore igana na to Kirinyaga tu nginya kuria kungi bilioni mugwanja ukarigwo kana ni tauru cia iretu na atumia kugurai pads kana niki priority niki kiagirwo ni go prioritize wita wakiri thiini wa mawatho thiini wa bunge ore ingeciria kana mawoni makwa maundu maria magirirwo ku prioritize wa mbere ni kwamba ku empower mutumia tondu maundu maria ahinyagiririo tondu ndari na mbeca yani ndari na financial capability koguo ni kwamba ku empower mutumia ucio ambe ahote kwirugamirira kimbeca tondu hau niho riu ona mahotaga ku abuse wo muno tondu riu mutumia angihota kwinyitirira ni akuhota gwika maundu maingi muno koguo ni kurora ni project iriku thirikari igika kana ni maundu mariku magika ku icigo-ini ciao cia gutuma mutumia uyu ahote kwirugamirira kimbeca wa mbere ni gukuringana na mutumia uyu athomete nginya ha koguo kwina aria mangiteithiririo mambie ga biashara onokorwo ni ga biashara kanini ehote kwirugamirira tondu he mundu aigiria atiriri no uhe thamaki no nduradeithia wahe thamaki kaba unyonetie gutega thamaki ino koguo ria turenda ni atumia monio gutega thamaki ino okorwo ni ta tubiashara tutu tunini tondu o mundu ari level yake ya undu uria angihota gwika koguo kwina aria mangika tubiashara tunini kwina aria mangika biashara ciao mahingure onokorwo ni ta business to small business meke biashara kwina aria mangihota kambuni kwina aria ni gukuringana na capability ya mutumia ucio wa kere ni tukwenda tuthie na mbere oku uhoro wa githomo ni tukwenda twikirire githomo ni tukwenda turore uhoro uyu wa riri airetu kugia nda maria nyinyi na kugia ciana maria nyinyi na kuhika maria nyinyi tondu ni turonire ihinda riri kurari na covid ni turonire pregnancy ya airetu anyinyi ni raingihire na njira nene muno koguo ni makwenda maheo githomo kia sexual education tondu kaingi ona ungirora na micii-ini yani kwaria uhoro wa sexual education ikoragwo ihuana tari tabu yani maundu mau matirenda kwario no umani atiriri guku moka ng'endi-ini guku internet-ini ni marona maundu maingi muno koguo ni makwenda maheo githomo kia uhoro wa sexual reproduction na sexual empowerment niguo riu maundu maya marathie na mbere tuone kana ni makunyiha tondu riu angikorwo ni urenda kuhurana na undu okorwo ni ta muti ndungithie kuhura muti hau iguru mundu acokaga miri-ini ukarora miri-ini thina uyu uraimaha tucoke turore nyingi uhoro wa kuheana sanitary towels uhoro ucio ni ukwenda urorwo muno tondu kwi icigo ingi and especially northeastern the dry and arid areas cia bururi ukona bado kuriona thina kwi mwana atangi wa kairitu ndangihota ku afford sanitary towels niki tondu riu tene twigaga uria economy thiete kiambatagirira tene twigaga mundu uria withi muno ahuthagira $1 per day tayo neta tugeta shiringi igana uguo no riu thaici wina igana maundu mahaicite yani maundu ni mathiete makihaisa okorwo ni ta maguta ni mahaicite mutu ni uhaicite sukari ni uhaicite gutire kindu gitahaicite koguo kona magika mathabu mau ukona mwana ucio itha mwana we Islamini kana mwana we ku northeastern part ndarahota ku afford sanitary towel kwe iritu matathiaga cukuru kahinda kau ka mweri gakinya aikeragira tiri akenja karima agaikarira tiri nginya ririo horo ucio rithira angi makoya matangari nimo marahuthe
nimo marahuthira koguo horo ucio ni ukwenda urorwo tondu ni njui thirikari no ihote gukorwo na fund ya kurora maundu ta macio kana ihote kunyihia ni njui thaisi ni nyihite no bado gutiri mundu ungihota kwa afford no kwa ciringi 50 kana 100 agure sanitary towels icio nyingi undu ungi ukwenda urorwo ni tuonete gender based violence ni thiete yukite na iguru muno na thaici to atumia iroka across all sides atumia na athuri ona athuri mararumio muno koguo uhoro ucio ni ukwenda urorwo na uhoro wa go create shelters cia andu aya mara face domestic abuse and violence na muno muno ni wonaga tondu mutumia ndari na besha ahurwo kana hinyiririo eyuragia atiriri riu nie ni kunguthie arora kaiga atiriri ndaima ndire na wira ndire na besha ingiambia kawira ndire na undu ingiika na tondu muthuri uyu ni wora heirio na ni wora ndehira ciana school fees kireke ngeikare haha ndehinyanirie tondu aingi ona magaga kweherera uhoro ucio tondu ndari no undu ungi wa gwika arona neta gucoka kwa kaiga ndiracoka ku na kwao mena thina koguo kaiga reke akiriririo hau thina ni riri akiriririo hau ni turona ikuria cingihite cia gender based violence cia homicide killings koguo ni turona bado ni gukwenda gukorwo na fund ate mutumia uyo angikorwo riu ni kwathuka fiu na handu hokwire handu hau ni undu wa gender based violence gukorwo na shelters cia gender based violence in all the 47 counties ni hagerirwo hakirieto hakorwo na fund ya kurora maundu macio ni tukura githomo one na ndakena muno mheshimiwa Alice ngangania rikia gukinya karibu mheshimiwa karibu sana karibu tugwetereire muno karibu asante na nyambe ngwire congratulations tutiriganite nawe wari no kuhinya wari ukuria wajiraga ground yes no riu we ni ucokete kuria bunge ni juhe kaundu kwenda kuga no reke twambe tunyite mheshimiwa ugeni rucini rwa muthi geithia eroreri geithikai kahinda twiriganite hindi wengi mieri igana ta iri uguo mithiru hindi tutiari athure na riu Ngai ni aturingire kiama na agitukinyaniria wendi wa ngoro citu ndimucokerie ngatho muno aria meroragira ruthiomi ruru tugitereta guku university ya Kimuri asanteni sana ni makinya mara tukinyukanitie na inywe ona ndire ndahota gukongona kamweke ga kukwira andu othe athika ni ndamacokeria ngatho ni undu wa gukorwo manjoketie kuria bunge nigetha hote kumarugamirira kahinda-ini gaka ga 2022 nginya 27 na ndimwire ati ni ndamucokeria ngatho muno ni uria mwekire muthenya ucio wa githurano na mukionania ni mwega wa kurugamira gicigo kiu gia Thika na njoke njire Kimuri asante sana twanoka ha twana teretanga na ni mathikagiriria na ni majira ni makenagio ni watu teretangaga haha neno ni university twaragio ura kuri ona rimwe twararuku na rimwe ni maigua tatu bahinyiriria no tikuhinyiriria tumeraga uria kuri na asante sana karibu ni twarora kura ciaku twina ihura tukoria atiriri kacio ange matana heo kindu tondu no aririkana ndoka hani ndamwiraga kuri andu nio mamenyaga uria kurathi na mbere na ndukanathikiririe wikarite handu uguo ta kuingira mashinani uria kuraigwo tondu andu akuria Thika walicheza kama hao anja meririo nitacheza kama mimi na ndimere wiki ino niguo turathi kuria bunge riu niguo kahikura officially ni mugathe wa bururi muthenya wa kana na njoke ndimere o wiki ino noguo gakorwo ngihandirwo over office kuria Thika ni kuna tukiuga tuguthe mweri wa 10 ni gutengera na ona thiku icio tutarakoretwo na office no kiwe nie ndikireo mukuru wira-ini uyu gutiri office takoretwo hotete kuingira nigetha amenye wona tuingira office ha tuguthi tutwanite na wira na njuge Njenga mwina wa ihura mmetembea na mimi reke ndimucokerie ngatho muno asante tukire haha tugigira university na tugituika family imwe njega muno na ningena riria tari mwitete atumia tugateretanga na andu makona leadership yao na makona ni mabatie ukorwo makiheo kamweke ga kurugamirira bururi uyu witu wa Kenya kwaria mugutwita ukamenya no gutunora muko mugitunora na mukanora mutumia ura wikuria mucii mwanake ura wikuria mucii na makahota kumenya ati no gukira na gutarwo ndugaikare hau
ukira ugataranirio na andu aria angi ona riu ngwenda kumera ni ndiramenya muturire ti muhuthu ta ndenda gukwira wiki ino mundu gwitwo Njenga wiki ino ni ndito muno kuri aciari niyo ya mwisho wa mweri na noyo back to school hani haria marihagira nyumba na hani ha marihagira ciana gucoka thukuru ndimwire ona kungitumana atia hena utheri have faith tukuruta wira uria wothe tukuhota tunyitane turi othe twi wa Kenya na Kenya kwi kana corona gathina tunyitanaga turi othe na nginya tugacaria solution tukahe andu itu kindu kiria njuga kia bata muno kindu gitagwo hope wana twamahe hope maundu maitu ni makwagira na twihoke Ngai muno makiria mothe asante sana ni undu wa Kimuri nafasi no mutuheaga ni tuhota kwariria andu tukamera uria kuhiana ria gutari kwega tukaiga ni kugumu tujikaze mushipi na tugacoka tukamahe hope ati ni guka ukiagira ni guka ukiagira ndiamenya no ukorwo ndagike no gutire na mbeca cia CDF na macoke ciana no tumere twathi kuria bunge tukuhuranira wothe tukuhota na ndenda kuga na ne ngumenya Njenga ni ku introduce that topic haha rimwe andu mati understandaga CDF ni kikagira andu ni ona njui ndiracokirio ni undu wa CDF andu amwe marathikiriria moi ria ndari kuni ndaheanaga na nowe basari nene muno ni ngorona kiti yakwa ya basari na ni gukoragwo ire ya thirikari ndanyitithanagia ciothe tukahota gutwara ciana thukuru ndagikeno aciari matire na rutiga mbeca cia gutwara ciana thukuru ona irio ciao cia kuria ni thina ni kuonania ria makuigwa thukuru ni cia hingũrwo muthenya wa rucio ona mundu ndai na mbere na thutha ndameraga ona riria ndekaga ria ndirarugamite wanipatie mwezi moja miwili nitakuwa nimeseto na nituko tukirora mathina macio na kindiga riria andu maraiga horo wa CDF ukonekana tari ajumbe kwiyenda reke Wanjiku arie ageka na CDF ni muteithagia we Wanjiku to niwe ukoragwo na power yothe ni kuri Wanjiku reke Wanjiku arie aige kana CDF ni koragwo marugamirire ni ngenda gukwira Michael kuria mashinani CDF ni ndakire thukuru ngima umuthi na ciana ngiri imwe etagwo Thika Girls Karibaribi na mbeca cia CDF running right now ngihingura ndamathaithaga andu matware ciana thukuru iyo tukihingura ni kumetherera ndamarutaga muci nigetha mathii cukuru iyo as we speak today thukuru iyo na ciana ngiri imwe ciana kwa guikarira ni ndirathiuruka desks gutiri ciana cikaraga thi ni kona CDF ino ni thia ikagurira ciana icio desks ni thia nona thi ukamathondekera ukamakorogera thi ukamahe decency ya guthoma CDF ino ni thia ikamagurira mabuku CDF ino ni thire yakora handu hatari na matangi ma mai ni kirire matangi ma mai CDF ino ni thire yakora handu kabarabara gataraingire ati andu matirahota kumaha nginya haria ni thire eka ni kuonania no nyende kamwira tugete te CDF ni anino tucoke kwi Wanjiku we mwenyewe umurie CDF ni agirwo kunino kana ndiagirwo gukorwo kinino tugatiga kwariria guko tondu andu atareke ngure ciana cia coka thukuru maroria ngoya ofisiri ndimetire kindu gitagwo basari ciana cicoke no rundure dire ni kuonania ona in fact ora turatiganire na okura matura-ini na tubeza twa tunini ndirari na turia twakuma nginya haria ugo no guo ndi ni kuonania muciari uyu ena hope nene muno ati mwana wake ni akuma form 1 aigire form 2 athi form 3 form 4 na tumutware university athome nigetha uke ahe mucio wao kirigiriro ati ni aguthie ndiko wira handu hega na hote kurora family yao yothe na thomithie ciana ici ingi cie thutha wake riu hindi rio kuga gutiri na CDF ugukorwo uragite muciari hope yake yothe gukuhe example in 2017 ria ndaguire Michael na aciari othe ni moi ni thomithagia ciana na ndathomithire ciana piu mwana-ini ucio niguo atumire ukorwo haha ndi na riria ndaguire he kana ka performete wega muno kundu gwitagwo Maguguni riria kaiguire mheshimiwa Harris ni agwa giti gakiaga hope ati ni gaguthoma matiakorire mwana ucio yeah so ingenda kuga atiriri aciari aria muratwirorera handu hothe haruma tukurwanira CDF tutige ni yacoka na nyumu tunyite mbaru tondu ni muria CDF yikaga na gwire Njenga okorwo he kindu itakorwo na corruption ni kindu gitagwo CDF tondu ekima guku Nairobi ni ekirirwo watho mwega muno okorwo ni basari he mbeca iria twiragwo no nginya tuheane basari okorwo ni maundu-ini ma environment kuhanda miti
hebese ni kuna sigiuka sigikinya kura matura-ini ni siko sikimenyeka wiro cia isirathi hana isi ciathi guthomithia ciana isi ciathie gwaka irathi isi ciathie environment na sisi ni cia sports kuria kugurira ciana cia thukuru jasi nigetha makahota gutengera yani ni kamubango kabangitwo wega muno ndiri ndanyita wega ha matura maiga ati CDF ni irigo no tondu hingo ciothe njuga the power ikoragwo na Wanjiku na mangiona ati watho ucio ndurugamite tuguthi kuria bunge it's about 2/3 twina hinya ucio tondu gwiciria it cuts across ti mwena wa uyu kana mwena uyu ungi CDF na ugikanenda Michael ume haha wende kuingira Marindi kana kundu gwitao Kilifi kana ume haha uingire Busia kana ume haha uingire Turukana ndukwa kabao handu gukora kandikitwo CDF nona tondu ucio niguo wathondeka kindu na mbeca cia CDF ugatiga mark na ukandika ni CDF no muga CDF yokire na the late Mwai Kibaki president. Correct. Mwai Kibaki. Na kauga atiriri Mwai Kibaki arehire CDF tondu nionete uria devolution igeka. Correct. Yeah? Correct. So then gwacoka ukorio atiriri devolution ikiriho. Kwina women rep. Kwina MP, kwina governor, kwina senator. Onaiko senator matikire na kigina. But governor gugakirwo inyu mwehererio icio governor mongererwo mbeca icio niguo nao makorwo ni otome ni ome mashinani na nie ngenda ukura atiriri nie ni wa itura nie ni wa matura tariu rigi ungiuria governor tumatura turia twikuria thi pio ithu tuwe andu anginya na maritwa ni ona ngihoya kura ndakinya haha ngukugeithia ireka njenga muri okuo guku because ni unit area ihara mashinani muno neo mundu akoragwo akimenya thina muno governor ehara iguru ni mani ndira understand na ithu ni ithu tukorwo tukiinteract ria nguthie ni nguthie kurora cukuru na nitwagaanitio wega muno by the way ona devolution yokari nitwagaanirio wega muno he function iria ciatigeirwo mujumbe na function iria ciatigeirwo governor na MC yake he indo iria cia devolvire kuma national government tondu ithu ngiturora tuko turugamire mwena wa executive mwena wa presidency na ru executive ru twiguku bunge he maundu maria ma devolvire magitigaro national government na he maria ma devolvire magituikane mu ma county ni kunania kindu ta ngirigaca uhoro wa mai na nikio raigua atiriri ndiragweta maundu ta macio ndiragweta na ni kuri mai maria manene tariu demu ici nene sikorwo sigia kwori icio sikorwo cia thirikari iria nene hau tugokira no mwena wigi githomo gitia devolvirwo kare ka devolvito kanini kare getagwo ECD nathari iyo niyo ikoragwo na county government kauni ko gakona county government no kuma kirathi kia grade 1 tondu thiku ici itagwo grade 1 grade 1 guthi iguru nginya university na guthi na kuguothe icio ni national government na hau niho tukagira muno nikio raigua basari hau niho tukaga kuheana basari because that is where education irokira na korona urore mundu gwitwo Michael riria twa devolvire nginya health no nire challenges iria ciingirire kura matura-ini to ni twekire na ihenya muno ukarora ungiuria ni hindi iriku njega hindi iria health yakoragwo na national government kana riria yathire devolved I still believe until today we were better riria nginya health yakoragwo ina national government tondu national government koro ni udirikanaga andu amena twana tunina ni njui ndungiaga kamwe nyumba ni wonaga nginya njanjo nyingi ciana waiguaga murango kaka ukona ni moka mwana ni aheo njanjo na ni mekira haria murango-ini gate-ini ukohe andu unit yahota gukinya kuria mashinani ni unit ya health na ni drone to discuss how we are going to take this government to the next level na uhoroso ni dira ekire nago campaign muno kura mashinani ndregire until muthenyo tuka get this right ura tuiga the 3 basic needs iria twaturaga tuinaga ona ciana cia ungire mundu wothe wathomire githomo giki kia Moi 844 tuigane clothing na shelter na ginya riria tuka get it right hindi nugo tukamenya riu ni twahota riu kurugama twi a nation ati mundu ni ena irio cia kuria ena karufu mutoine wake ati na ena ka decency agwikira twana twake nake tukuo twega that's what they meant na hindi ndekaga
siasa ni ndamera muthenya uria ngaigua ndiroka kuheana donation ya irio hindio niguo ngamenya we got it right tondu muthe niguhota gukuhe mundu gwitwo Michael irio mutu no ndikahota gukuhe rucio ndenda ukumake in a position when uri hota kwigurira irio ciaku na ciana ciaku cigakuhota gukorwo cihunite rĩrĩa tukahonia ciana citũ na twĩhunie hĩndĩ ĩyo nĩ tugakorwo tũkĩaria a good development agenda na ngwĩciria hau nĩho tũrenda gũcoka tondũ nĩ tũrerirwo no nginya tũcoke kwĩ mwena wa production tũcoke kwĩ production mũno andũ makũrie irio mũrĩmi wa ng'ombe akamenyaga iria rĩake nĩ rĩagũrwo na mbeca njega na ke mũgũri wa kũgũra iria rĩu nĩ agũra na mbeca njega tũgatiga kũhaika nomenya rĩu nginya mũthenya tukamenya icio basic ati tucokerie mwananchi uria tuigaga tene tugikora ati what is the basic backbone of our nation no ndirikana tukiuria nginya kiuria kitu tukaiga agriculture tugacoka agriculture twikirire agriculture to no twike maundu ma mangi mothe turiganio ni agriculture ko ni umenyaga Michael ugikura to ni njui kwa nyure ni wonaga maobitha mokaga kurora migunda mokaga to taya ajajo extension mokaga na bure mokaga makarora tiri wa kwanyu makarora kana irio cinge hando ni cikumera makamenya haha no gatiga wandikirwo haha tukuthera fertilizer na nigetha tiri waku nigetha hote irio ukosi ningi nda tucoke basic I would want to go back to the basic tucoke haria basic ine nigetha tuhote gukorwo twirugamirire twi bururi tutige gutura tukinaga o mathina o mamwe o hindi ciothe nake njoke njuge kaundu kange ingienda twi thirikari ino nigetha tukorwo twi very friendly kaundu kega muno ga gukorwo gagituteithia ingitua kurio na nie ni ndiraririe ndroire na ikinya na ndirariria His Excellency the President Ndamwira KRA no nginya tume institute in a way ikoro a friendly body tidona KRA gona tadona mundu wa kundatha kana wa kunjuraga we have a conversation including himself and all of us twaririe mundu wothe uri haga igoti in a language to understand tigi na wanyona Michael ngorera murango wa thutha na ngahinga nduka yakwa na ngora ugakora tutengeranitie na kuna ni uria njurite ni tadona mundu ngaiga mundu wothe wina kambuni mundu wothe wa register kambuni a register kambuni akarute wira kana rutaga wira kanene ka kanini tuikari yothi we have a conversation ona na mehithire tondu ringi mai na marihi manene muno makuriha makiura KRA ikoro a very friendly body ya koragia tukaiguana ndina milioni imwe yanyu no ndukahingire wira no tukandikanira mweri wa mbere kuri ho nginya ndikie if all of us na do the item maigwa tondu ni njui Kenyans are very good people mageri language maraigwa ni maiguaga ati okone ndakire kanyumba mundu gwito Michael na ndihithite handu ndiendaga kuriha tondu ringi gukanjiru kindu kinene itakuhota kuriha let have this conversation nyonaga ngirigana rimwe ya 50 ni no hota kumunengera 15,000 is a conversation wona wari uguo andu ne magwitikira guka kunengera thirikari itu igoti tondu ndenda gukwira igoti ni ryo rituragia bururi igoti ni ryo rituragia bururi tukoro in a friendly manner as a nation we come back no alikana ina tuigaga values our core values ni ngemenya ngaiga na jivunia kuwa Mkenya ama patriot ni ndenda gukorwo Kenya githie na mbere tugukorwo na this if we have a conversation to ya Kenya tukaranagia tukiendanaga okoni KRA Mary form na moke na njira nene guku kwa mohoro matwaririe ne tukuigua muikari ni akuigua nigetha tuhote kwa igoti riri tuhote gukorwo tugiteithia bururi witu wa Kenya Mheshimiwa Jerry nona riu aria mugukorwo na okuria maugaga na siasa othe ni mendete kwaria me nie ndirakire wakiri we are very brief and concise turikagia maundu na tugathi na mbere gwiciria my fellow colleague wakiri nyaugire ati ni gukwendekana thirikari erore uhoro wa sanitary towels ni ndu thaici gwiciria cira cost I think 100 ni ndu cikoragwo na quality na maundu ta maya ni maundu tutagiriirwo gukorwo tukinegotiate ni ndu maundu ma reproductive health ya mutumia ni maundu very critical na maundu macio ni ma impactaga ginya even in the long term output ya mwana tocio atarathie thukuru ni ndu akaga sanitary towels na thirikari ya ito ya Kenya Kwanza hende ria ginya turekaga campaign situ
tugithiururuka ni turerire andu ati ni tugu provide free sanitary towels gwe ciana ciothe iria irathie thukuru na chata iria munene witu wa bururi William Samoei Ruto asainire na atumia nira andikithirie kana ni turandikanire ati undu ucio ni gwikiriro hinya riu kindu kiria twetereire Mike ni roll out ya program ta icio na ni njui atumia tani na Alice na ariangi mebunge na the governors ni megukoro magipush president witu kuhakikisha ati maundu maria areranire in the women's charter ni ekuhota kumakinyaniria uhoro ngi ni uhoro wa CDF Supreme Court yariririe kana yatuire cira kuringana na CDF Act ya 2013 kiwatho NGCDF ya 2015 is still in force no twina back and forth ya atiriri kwina provisions iria ciasnikire its way into the 2015 Act na iria ciraririirio itwaini ria Supreme Court ati maundu macio matiagiriirwo gukoro kana they are not legal ni undu thina wa CDF uri ukoretwo ho ni ati na illegality kuringana na watho ni ati nira offend kindu twetaga separation of powers toria wauga devolution ni arehiro koguo no nginya ona tugithondeka mawatho kana tugithondeka kiria ici funds ici cia gutaithiriria Wanjiku haria thi twakikishe ati turathondeka kuringana na na mutaratara wa watho koguo CDF NGCDF Act ya 2015 in force thaisi no ciro cio waigotini na most gwiciria wakiri onake no ongerere hinya hau ni ati ona NGCDF ni gwikio nja okoreti kwa mendo koguo thina uria wiho ni ati ithuĩ twetume twathie parliament twakikishe ni twa amend getha ciana citaithike ni undu uguo muheshimiwa uga governor gutire hindi amenyaga niki mwana arenda kana atarenda we umenyerete gwetio bursary directly tariu thaici ungikinya constituency yakwa kana county yakwa Kirinyaga oko ndigicigu kana Ndia kana Mwea mheshimiwa niwe mwana arwara mheshimiwa niwe okoro mwana ni arenda guthii thukuru mheshimiwa niwe oko family na bill ya thibitari maundu maya kwina social engineering eho na kwina discrepancy ati no twende gukorwo na seamless transfer ati national government ni rahota ku identify ciana iria cikuria macinani iria ci under privileged Kenya ni twagiriirwo kuhakikisha ati investment tura invest in the future na tura invest in the economy kogu kungi corona ati kwina seamless transfer ati national government they identify directly tonginya ni uthio Kirinyaga jiro hena mwana atanathie cukuru no that is thaici haria tukinyete tutikinyete hau koguo ria muheshimiwa uga thaici ni tura need CDF ni undu haria turi thaici no nginya mu accept reality haria turi thaici gutiri undu national government ingihota ku identify directly mwana athie thukuru mheshimiwa athie macinani niwe kwirwo atiriri mwana ndanathie thukuru tiguo ni maramenyete kuma 2 ati gukoretwo na na bursaries mheshimiwa kuoneka tatararuta wira koguo nita I would say ndireraga mundu nita marenda riu gukinina kiria active role itu ni undu ariri legislation before uhakikishire mundu haria macinani ati ni wathondeka watho parliament na watho ucio ni ukumu impact directly na mwana ndari cukuru ndari na irio cia kuria we mwenyewe ungimwira atia hena discrepancy nene muno koguo ni tukwenda tuthondeke mawatho na to amend gwiciria the first order of business ni to amend NGCDF getha tuhakikishe ati tira offend constitution getha na ciro cio wikwo thaici pending by the time urakinya Supreme Court ri ukoro overtaken by events na ningwenda kuga tanginya murugamiriri wa atumia ni undu constitution idue yugaga turugamirira PWDs youth na women no gakura expectations ciakwa kuria county andu matiramenya gitikia murugamiriri wa atumia nginya mbeca iria heago kuguo mara expect wiro ria no korwo governor guruta maybe half na ndirakwira kigina giakwa ni 7 million per constituency kuguo twina nginya maundu macio turenda ma civic education getha twike kindu gitago social reengineering getha andu itumenye niyo manduma ta murugamiriri wa atumia the mbeca iria ndiraheo ndingi channel kwa atumia PWDs na youth
na ni gukora nginya we have issues ta icio cia GBV na nginya thuko ici riu ona thuri ni mara affecto koguo ndongiuga ati gutaithia mutumia utigirire muthuri ni ta turoneka ta tureka atia turagayukania na ni twaugite giti giki kia woman representative giekirwo ni undu wa affirmative action na kia hetwa span of around 15 to 20 years koguo na ta thaisi kiagiro gukorwo gigithira ni kire na sunset clause kire na sunset clause no ni wona tutire turakinyiriria to that gender role tutire tura achieve goal area twendaga ku achieve with the 2010 constitution turona mathina macio ni undu thaisi gweciria we around there 63 women in parliament koguo twina mathina macio. Do we extend the seat? Do we give the seat more funding? Do we expand the role to cover even the boy child? Ni uraigua andu makiuga boy child ni atigirirwo muno. We empowering the girl, but this girl darina mwanake arakora empowered. Ni this is a balance. Go think corona vacuum in nature. They have to go at par. Ndenda twikiria wakiri tugicoka ni tukurania na muno maundu maria tariu we feeder na nindegwa within wa groove ingejinge maundu maria ungienda waheshimiwa aya iria mwe inywe muikarite thi maundu maria mungienda waheshimiwa aya makinya kuria maigirire and most especially maundu megie atumia you know maundu maria megie atumia githomo wakora ona tu empowerite ka mwana wa kairetu uguo no urakora still githomo for women yogakora githomo kiriothe so tugwikate atote na ni maundu mariku mungienda mahote kurehareho riria mebunge ona makirwagirira CDF mawatho maria magirwo no gukorwo magikina ni tabadira ya Kimuri tumitaga Kimuri University toikirie soke kaida atari kunene. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ni mbeca turatuvirwo kuma Ruraya. Ici ni cia kiama. Atiriri, twathi gukomia mbeca kiama-ini. Kota iguite ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria ngururi phase 1, uria makutano. Thaici mena mugunda getwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Tiete tunidi. Taito ni kure tondu nginya aria magurite nguruni, na aria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina omenya ndaka 10 kuma kagundorori. Guthie Victory Garden. Totige thie. Na nima ni kwega. Ni kwaja mutu yari akwina neighbor. Na marendi atia. We magicangite biga kire 380 na no uri hena mieri 6 ni tukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagi mamakega migunda mwari ko. Na nima. Novi. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dore waga kundura ngai dore waga kujikaria yokurite kwe marika mothe ngai wa ngai ciothe niwe na tondu tigukoretwo me mwarata wa ikuhe ingiriganire oro wakothoma gwotarugano riu no wigire rwimbo ruu rwita rugambi rwa thimo yaku hihinya *811*277# *811*277# na ndukariganirwo Inoro ni muci wa aini othe.
no cio ngĩkorwo agĩũka ithaa rĩrĩ angĩkorwo arĩ ũcio kuroneka Prachi na Ria matirĩ mahota kũiguana. Niĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ndĩramenya maũndũ mothe no ndĩrenda Purabu anjĩre arahitha ma nĩkĩ? Nĩkĩ arahenia? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mũhĩndĩ akauga atumia nĩ marĩ itemi rĩa bata mũno bũrũri-inĩ, but they seem to be overpowered by men. Then they forget their role in parliament as women parliamentarians. Asante sana. Gatho nyingi muno. Rosemary ukauga great to see Honorable Alice Ng'ang'a back on screen. She's a great leader of our time. Gatho nyingi muno. Wahome badilisha asanti na mundu wetu Martha Ndungu. Hello Mike, say hi to Mheshimiwa Alice and the panel. Regards mundu wetu Reverend Naftali, Academy of Soul Harvest Church Kigajo kuria Thika. So ni maundu mange maingi muno marathi na mbere nigo tuguthi na mbere na gucithoma igire inyanya ni namba itu ya SMS no aranirie na ithu thiini wa nenda Mike Njenga thiini wa kuria Facebook wakiri. Yes. Mukirora na muno taruri inyu murarwira ihoto cia tumia ni maundu mariku mugienda waheshimiwa aya mekirire kipaumbele thiini wa bunge kahinda-inĩ gaka? Wa mbere uria ingenda go suggest ni ati gukorwo na task force iguthondekwo ya kurora mawatho maya marore uhoro wa the women na legislation area ekuo thaici ikorwo irorwo kana hihi haria hakinyete, yani milestone area ikinyanitie kuringana na mawatho maria mathondeketwo matumia. Wa keri ni ingenda marore uhoro uyu wa domestic abuse and violence ni ndo faitagira muno no uhoro wa sexual offenses. No tuge Kenya no turathie tugeretie tondu ni tukoragwo na the Sexual Offences Act. No ni urona bado in the criminal justice system na mashira maria makoragwo me ma sexual offenses, that is defilement and rape, ni makoragwo na marima, loopholes nyingi. Uhoro wa kuhandle evidence, uhoro wa prosecute ginya shiro reke ginya mufungo cio a convictwo. Kogwo ni ngenda marore uhoro ucio wa the sexual offenses na nyingi tondu mashira makora igoti-ini kwi mashira maingi muno gwi kindu twitaga backlog na tuge the current chief justice na the whole judiciary system ni marageria muno ku reduce mashira mau. Kogwo kona riu tondu mashira maya mathikagiririo hamwe na maria ma criminal haria na maya igoti riu bado rina mashira mangi ma civil, rina mashira mangi ma migunda, rina mashira ma aina yothe. Kogwo ni ngienda mathie gukorwo na amendment ya mawatho kana ma create a bill ya kuthondeka specialized court o turia tukoragwo na igoti ria ciana, igoti ria migunda, igoti ria commercial, gukorwo na igoti specifically rira deal to na maundu ma gender based violence na sexual offenses cases only. Either ikorwo na igoti kana ikorwo ni tribunal niguo mashira ta mau andu acio me igoti-ini riu mena a special training ya kudia na mashira ta mau. Tondu mashira ta mau makoragwo me sensitive, rimwe ni kana gatirahota kwiyaria, rimwe ni mundu aria twetaga intellectually challenged. Kogwo ndarahota, yani undu uria munene angiuga ni alinifanyia tabia mbaya no ndarahota ku express, na rimwe magistrate uyu kana igoti riu rina masira maingi. Kogwo no mage kuheo yani kahinda karia kagereire kana attention area yagereire ya kudira na mashira mau. Kogwo wa mbere ni ngienda ma push for specialized courts
cia deal na mashira mothe ma gender based violence na sexual offenses. Uhoro wa keri ingĩendororwo nĩ uhoro wa atumia arĩa mandĩkĩtwo arĩa main employment. Employment Act ni providaga uhoro wa maternity leave. No nĩ tuonaga rĩmwe maternity leave icio maheagwo unpaid maternity leave wathiĩ kũgĩa mwana na nuramenya mwana ni he biro ya thibitari he maundu ma kugura indo cia newborn nuona riu ukona he organization ikahe mundu leave. Yes, ni aheo leave ya mieri 3 tondu wi watho-ini no ndararihwo kana mieri 3 agithia agicoka ni dismisswo na dismisswo niki dismisswo tondu riu ni atuika murito na katiba yitu ni yugite mutumia ndagiriirwo ku discriminate based on the sex and on the gender. Kogwo uhoro uyu ni ukwenda ororo yani ni ukwenda uamendo yani to kuheo leave peke yake no yuge ni agirirwo gukorwo no muhaka arihwo tondu riu kwi andu matekaga advantage magakwira riu no amenya wira witu ri okihuana riu ni ngukikuhe leave no umenye ndigukuriha we warikia mieri 3 ni ugacoka niguo ngakuriha ni ona kana ungiakerwa atirire asa ngukuriha mushara nuthu no nuona uguo gutiagirire ni kuhinyiriria mutumia ucio. Kogwo yagirirwo gukorwo maternity leave peke yake yagirirwo gukorwo ituike watho ati mutumia ucio ni akurihwo maternity leave. Undu ungi ingĩenda marore ni otogwo mweshimwa Alice Aiga maundu macio ma basic needs ni maundu very very key na uhoro wa irio uhoro wa shelter handu tu ha gukoma na uhoro wa clothes na education maundu macio mothe nimo magiaga atumia nio magiaga andu aingi. Kogwo uhoro ucio ni ukwenda bado uroro tondu thaici njuge ta bururi andu aingi muno ni marahihinyana tuge tutire turakinyira handu ta mabururi maria twitaga developed countries ati ona mundu aritaya ni aheagwo kigina ona mundu akorwo ndarehota thirikari ni muheaga kigina tutire turakinya hau tuge thaici kwi andu aingi tuciitaga households nyingi maikaraga no tuga hand to mouth yani o muthenya umwe yani o muthenya ucio yani mundu areyuria nyone tu kindu gia kuria na gia kunywa o muthenya wa umuthi tu ona ti rucio na kwi aingi matarafondi kuria maita 3 muthenya kwi family itarafondi kuria maita 3 yani andu acio no mareire 1 meal no mareire rita rimwe muthenya ucio umwe. Kogwo ni kukwenda kurorwo kana ni watho kurutwo kana ni a fund ma kuthondeka for food security ucio ni uhoro tutire turakinyaniria ta bururi tutire na food security thiini wa bururi uyu witu na andu riu ni marahihinyana muno tondu riu uguo ngugaga angikorwo tene andu mara survive na $1 per day icio ni 100 shillings 100 shillings thaici ona mutu wangi mithe ndukirite 100 shillings ona sukari kilo imwe ni ukirite 100 shilling ona maguta tiga ona lita imwe ngwiciona kanuthu ndie kana kwena maguta mau. Kogwo karora atiriri andu ni marastrago muno ani ndungiuka kunjirira uhoro wa maundu manene na ndade muhutu riu ni ngurigwo ni ki giki urakinjira. Kogwo hau niho twambiririe twakwirirwo kwambia as a country twambe tukorwo na food security. Undu ucio ungienda magirirwo kurora ni uhoro wa go create opportunity cia tumia uhoro wa ku empower mutumia nuona mutumia ungimu empower no ateithia andu aingi muno tondu mutumia ndiga thuri matiri ngoro yatha no mutumia ni ari ngoro yatha yani ona aya turona aheshimwa itu makoragwo meta muciari ona gitiini kiu giake ari yani areciria eta muciari uria mutumia agirora ciana ciake okorwo ni ta mumbunge arona andu aya tario ciana ciake ingimateithiriria atia na nikio riu nginya muheshimu akiuga ni makurwira uhoro wa CDF but atumia na ringi ni kwiragwo inyu ni your own worst enemy tondu wariri tutinona atumia aigirita riri we thank God that twina governors ni mugwanja 7 we have really improved atumia governors kiria kiratuma atumia matigokire macarite ici niki no na kejuga atiri ni mokirite mundu gwitwo maiko itu ko riria 13-17 twari atumia constituency 16 I took a break of 5 years now we are 28 constituency
they are really coming up actually in a very big way. No kuria rege tutikiga ati tutia expect ati tugokira muthenya mo boom. Ona governors no na turabiri na atumia 3 now we are 7. Senators maraigirire kuingira atumia. So what I can tell you is the journey is still on and no turathi ne kuga we are attracting na andu ne marona ne to break the grass ceiling. We are warming up. We are warming up. One arutaga said, you know, na toto, even the young women, we are mentoring them and they are finding it is not a bad thing. Tikedo kiuru, nikedo kiega to represent the people. We are trying. Okay, we are not yet there. Now even I tell you, for once in the history of Kenya, we had a running mate. Wa presidency mutumia. So arakinya, she never made it. Then next time, I will not shy off. Kugona nini dera gutuika running mate wa president. You see, it starts like that. Now gradually o atumia cio mari bere itu, they are the one now marakinyita hari iguru gutura even we can do it even at the top level. Ajin Kiara. Ona even Mother Karua herself ni atoniria trere. When we are discussing with men, I can also wake up one day and I say I want to be Deputy President or even the President of the Republic of Kenya. The maratoni, it is doable, it is able, and we are able to convince even the men. Na joke gwire ona kure mashinani. It is both the male and the female. Nima accepted the leadership even of women. What we need to do is to put up our socks because now Netonio, it is doable and we can do it and we can represent people very well. Taurea moduri mwa kwandikira kwira that goko buge ona tugithie buge you be feeling us na no muri tuiguaga in a big way even fighting for the space of a woman in the society nigetha ona judiciary twake ona kuria no Martha Koome na ona munini wake ne Philomena so it means that na no wamenya that is one arm of government that it is headed by a woman. It means already joka ha Kimuri University gakwira already kirathi gya kanana tuikaraga boy and a girl and we sit for the exam. Na rimo kai it is a girl who has read or it is a boy who has read kana form goda even in the society to call to hear no ate it is about the brain and what we are bringing on table at one waigua to okay debate you judge me from what I am saying don't judge me because I'm a woman tukahea platform ni wamenya he mundu gate ntogia muhe not tondu ni mutumia we remove that one atigia tumia gitikagio kiara you understand. And this time I can want to tell you and I'm promising to debating in parliament na ko bring motion na bills taru no ya CDF. I want to tell you I'll be the first one championing and amending because I know and I have tested and proven that CDF works. Don't kona digekora de adwa medhuda ati mara champion. I'll tell you even something else drone buge tondu ntoko kona kindu gitagwo constituency managers. Dronire toro our constituency managers need to have a degree. Okay? Tikugate degree tijega. Maiko na tikugate guthoma tikwega. But what dinetikania nayo ni undu atiriri. Not all MPs have a degree. Niki giatuma wire manager wake no ginya korwo na degree. If you tell me jitikitie na kuhe a person who is capable, efficient and effective mundu kota ku deliver tondu ni tuna ona Bill Gates niwe mundu ra toy muno guku guothe ndigwicira ni akoragwo na university degree no nearly smart enough to come up with something that all of us we are proud of oge wa muciarire ni ngenda kuga handu hothe ri githomo ni kiega niki kuhea platform but it is not a determinant who you are twanona ona guku we umite na kuria nyumite andu amana tutongoragia kana muheshimua tahide twakorwo na Njega Karungi nio macokanagiria nginya ruri witu tukaragia na mwari ucio na that is something else now that it has come up tugukorwo tu strive ona tuguku bunge to make sure ati ura twaragia na mwari umwe tutigaikare tu divided no nginya tugerie ana no ndaturaga njuka hangi kwiraga no nginya tuikare handu turiaragia na mwari umwe nigetha tuka make sure maendeleo ma guku gwitu ni moka kuringana na hinya witu no ne ndiragikora ni ndi mugikuyu na ni ni njui hinya ndiragirikania maiko gutikana thi handu ati am apologetic about it no nginya tukaragia na mwari umwe muthuri ucio wetagwo Njenga Karume ni hotaga gutucokaniriria na tukaria na mwari umwe na wona watu igwa tukiaria kona turaria na mwari umwe na twarugamirira hinya witu na andu itu
because rĩrĩa tũkwaria na mwario ũmwe nĩ tũhotaga kũrehe maendeleo gũkũ gwitũ mashinani na ũkaigua biũ nĩ tũraririe na mwario ũmwe na no nyende tũkĩarĩrĩria ũhoro wa CDF tondũ kĩrĩma tũgaikara kũrĩa na Gaceri na andũ othe kũrĩa tũrĩ andũ ũru mũno wakuga no nginya icokio no nginya twamend kĩrĩa gĩkagĩrwo gũkorwo gĩkĩamend tondũ nĩtũramenya ũrĩa tũkorwo especially now turenda kũkĩria economy itũ no nginya ũguo tũiga tũgakorwo tũkĩmenya mwena-inĩ wa CDF na mwena-inĩ ona mwena wa atumia ta ĩkĩngwire ona tũkĩragia ndeto cia atumia ũmenye right now ingĩtana mũcemanio wa ciana gũcoka thukuru 3/4 maũkorwo marĩ atumia because you also know that twina single parents aingĩ mũno na nĩ marenda gũthomithia ciana na no breadwinner wa ciana ciao so we have to strengthen na gũthomithia ciana ici both young men young women mahote gũthoma nigetha maitũ ũyũ single mother athomithie kĩmwana gĩkĩ gĩake gĩkandĩkwo wĩra gĩgoka kũrũgamĩrĩra family yao kwĩna ndaka nĩ kũgweta tondũ nĩ hau ngũkaga ndi kana ndĩmĩte pandemic kana ndĩmĩte atĩa no kwĩna bu nene mũno especially Mount Kenya bu ya kĩndũ gĩgwĩtwo single mothers nĩ nene nĩ rarehwo nĩ harĩa augire gender based violence akahũrwo akauma kana akahũrana akauma akahũrwo akaima njenga rĩmwe kona mũndũ nĩ arega gũtake responsibility tũrarĩ ndũgũ na mũirĩtu wĩ njenga nĩ ohanda wathi waimeria ndada igatigwo haha ng'ang'anĩte kũng'eng'ana na thumbs up njĩre athuri arĩa othe maroraga ciana handũ marũma no menya he athuri ndakoragwo in your life ona kana ndakũhikirie na rĩngĩ ngoro yake ndiendire gũkũhikia no nĩ amenyire nĩ wagĩa mwana no akoragwo ekuo mũno ũndũ wĩgiĩ mwana tondũ nĩ thakame yake whatever it is nĩ thakame yake na nĩ arenda kũmateithia athuri arĩa othe mũthomithagia ciana athuri arĩa othe mwĩna mĩciĩ na mũnyitĩte athuri arĩa othe ona ndĩmeraga ona mũka kũgĩra CDF ndamona ndĩmeraga we wĩkĩrĩire kĩo kĩu gĩa kwenda kũmenya ũrĩa ciana cireka thumbs up athuri tondũ nĩ ndakũrire mũthenya ũngĩ why even our young men na nĩho ndĩrenda gũka ona ndaiguaga mheshimiwa na mu invite muthenya umwe njugaga tuka embrace what is very good njuge mheshimiwa woman rep wa gwitu wa Muratha njugaga we take the beautiful part rĩrĩa tũrekaga siasa nĩ araragia na tũingĩra mĩcemanio akaria tondũ we nĩ arũgamagĩrĩra boy child mũno akaiga atĩrĩrĩ imwana citũ nĩ cicio cina kũnja twamatigana gũkũ barabara-inĩ nĩo matuĩkire signpost wa kũmenya no ũcerete mũgeni ũrĩa ũcerete no ũkoragio kwa njengani na kũmaga kũria nĩ njenga ũrĩa wa kũrĩ kĩmũrĩ-inĩ wao na no anyita major hine because of frustration they are frustrated they need mafafa maitũ come so that tuhote kunacha our boy child nigetha boy child because let me tell you Jega ona kamwana karĩa gaku kanini karega kunachirwo haha rĩ gatikahota kuhikia kairitu ka mheshimiwa kana kairitu kau kangĩ neighbor because he's not capable he's not there nikĩndĩrĩga we nurture our boy child nigetha mahote gũkorwo marĩ ababega rĩrĩa makinya stage ya kuhikania na kuhikia mũirĩtu magakorwo marĩ babega na go take responsibility so tũtiagĩrĩirwo gũtiga ona boy child ũcio nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmuoya igũrũ na kwarĩrĩria ndeto cia kĩrĩa tũraria ndeto cia atumia tũkaragĩrĩria even how to become a good parent gũtuĩka mami mwega nigetha mami mwega nake arere kĩmwana kĩega akahota kuhikia kairĩtu kega mahote gũkorwo na family njega so it is all about family unit harĩa thĩ mũno Mike gwĩciria maũndũ ma parenting thaici no marorwo from very different perspectives koguo tũtingĩroria our thinking kana our opinion in one direction kwĩna maũndũ macio mheshimiwa auga atĩ nĩ tũrona na nĩ ngugĩte atĩ boy child nĩ aratigwo thutha koguo gakora mũirĩtu by the time arakinya age ya kũhika rĩ too empowered ate boy child ũrĩa eho thaa icio ndangĩhota gwĩka atĩa kũmũ manage kana kũmũ maintain kwĩna maũndũ mangĩ meho ma economy in the social setup ĩrĩa twamenyerete kana ĩrĩa ithuĩ twareirwo nayo nĩ atĩ mũthuri nĩwe arĩ provider nake mũtumia aikaraga mũciĩ akarora kĩ akaramata mũciĩ akarima akarora ciana
koguo ni urakora maundu ta macio thaici ni undu wa changes iria cieho society-ini ugakora mwiritu ni empowered tariu niu na miaka yakwa no korwo no ukore andu mucie maranjuria mundu ekotigwo no gakora thaici haria ndiri in my career perspective ndona messages iro kaha kana we na people I have people jiga mambe mareke ndute wira ni undu ucio niguo mandumire na magitikira ginya mateko demand the people koguo tukauga kwina social structure change na he kindu twetaga social engineering in the society na ngwiciria my colleague neuga ati thaici kwina atumia governor mugwanja na mbere hindi ria twambiririe kwari na thatu koguo ni urona kaundu kau kago close gap ya leadership gatinge happen overnight ni undu wake ni undu wa social engineering koguo nginya uhoro wa single parents thaicire andu ni mamenyerete ni undu ithue twarirwo ni aciari aitu uria mareretwo na mo marerirwo uria aciari ao mekete atia mareretwo koguo before twambiririe guthama kumenya ati ginya thaici muiretu ni ugukora ewira Nairobi na wewe gicagi ni urarora ciana ni urakora kwina clash ya culture ugakora noko wewe mundu uria urenda kana mundu uria kwendire noko areciria ugiuka wikare muci wikaetea uramatage muci kwakora most of the time relationships itira last kwina maundu ma finances kwina maundu ma mental health kwina maundu ma unemployment koguo there are so many factors Mike na ngwiciria undu ria tungika thaici ni undu tugaga change ya happen society-ini it is bound to happen ni urona in most of the developed world maundu ma single parenting mambiririe tene muno ona kuni ko twambiririe kumenya the term iria itawo guku co-parenting kwina murata wakwa wakiria tawo Christine Muthoni aragiririo horo wa social conscious and coupling ukaigwa term ta icio no ukaigwa ndure wacigua in our society no macio ni maundu maria riu maracenjia na no nginya twetekere society ni iracenjia no to embrace na thuri ma take responsibility Mike the most important thing ni go take responsibility either wena mutumia ucio kana mundu ucio wena mwana nake niwe wahikirie kana tiwe wahikirie mwana there is nothing that a child has done mwana ucio tiwe waugirerehe mwana ucio tiwe endire guka mwana ucio ni gukokire koguo ona mungikorwo ni mwahitania na mundu na wewe mwanake na muiretu mwana ucio aroro na hena kindu twetaga ni turamendire laws cia the Children Act na turauga ati thaici priority the best interest of the child ni kuroro ni aciari eri na thaici nginya ngithie igoti ria gwetia mbeca cia kurora mwana igoti ni rikwiraga it's 50-50 mutumia 50% muthuri 50% gutire kuga agokoka uga ati ni ndirutaga wira wina mokomeri you in good health uthio rute wira wethe mbeca wewe muthuri you in good health uthio rute wira wethe mbeca kugo maundu ta macio ni maundu tugukorwo tuki accept na tukageria ku assimilate na ku accommodate andu tacio tutikamarorage taguo ni andu mena mawathe kana andu mahititie ni undu society ni kinyete handu igacenjia na onokorwo ni tura embrace marriage tukamenya ati marriage ya fail mwana ucio no nginya ro ni aciari eri hena undu my colleague augire uhoro wa Employment Act section 29 ni provided ati mundu wothe angithie on maternity leave no nginya akoro paid koguo mutumia agithie on maternity leave akoragwo athiete on paid maternity leave no mathina maria twinamo ni discrepancy yake kindu twetaga compliance no tukorwo na legislation ona no tuthie kuria bunge mheshimiwa Alice tuthondeke mawatho mega muno no mawatho macio mangiaga kindu twekaga compliance na nimo system itu ya Kenya ifiraga muno ugakora gutire na compliance kwina mawatho nginya thaici 203 act ya PWDs njugete ati PWDs magiriro maheo 5% of employment na it is a right for them kiati niguo magiriro kubeg no ugakora Taira Mike na ngwiciria ni murarehire inoro-ini ndirari na function Kirinyaga na ndiraranagiria na deaf community ya Kirinyaga ni undu irari the international week of the deaf na ni maranjerire challenges iria makorago nacio ugakora nginya wira nginya wa kuhata nginya wa guthambia matingeheo ni undu mundu arauga mundu enake ndaraigua no mundu ucio makarigwa atiriri tiwe acagurire guciara oguo onani anyone gutire mundu utangiya mwana tocio na tigwa ati tukorago twikite atia tuhakite ngai getho ge mwana ke
mwana ena all capabilities koguo karora kwina discrepancy na tugakorwo ati nginya communication yao tadaici nie, and it was very embarrassing for me. They gave very few sign languages. Koguo gakora kwina nginya communication barrier. Ciana ciao ni tuyuragia ithakaga nau. Ciana ciao no ciende guthie handu ona cio ikene. Cihote kwarania na ciana iria ingi. Mundu tocio no ende agukore haha agutaririe. So those issues ya compliance ni cio twina. Heda ikemwe. Wakiri heda ikemwe tu. Nijuhe kaundu urenda gwikiriria ndenda gucokeria kiuria giaku ndeke mwe tu na personal experience kia uhoro wa single mother haya ndagike mwe ndenda kuguthuka Kiambu mheshimiwa kwi nyumba gwire ne nyumba ndona kwi nyumba gwire Kiambu na mwandiki witu wa mohoro Charles Gikunga nwe wekuo Charles Gikunga rucini rwega na nindramenya hari ori kwi nyumba igwite twire ni atia kuhanikire kana kwina casualties na guthii kurathia atia mwena ucio wa Kiambu neguo Njenga nä ndä rakwamå wega muno kuma guku ni Kirigiti tauni-ini ya Kiambu kuria kiroko kia muthenya wa muthi rucini rwa kindu thinacara thaa 11:30 nyumba ya ngorofa mugwanja irikirie kumomoka na ya momoka ya gwira nyumba ingi cia mukomboro iriganitie nayo na gugikinyiria riu Michael Njenga ni ati andu atatu ni marikitie gute mioyo yao aria ni ciana igiri na mutumia umwe no makorirwo mahonokio na matengerio thiini wa thibitari munene wa Kiambu kuria makua makirigitwo angi atandatu nao nio marutitwo mari na nguraro itiganite na ni marathie na mbere makirigitagirwo thibitari-ini iyo na orondo mwe kwa ihinda riri mihango ya honokania irathie na mbere ni gukorwo kuringana na aria maraikaraga nyumba icio marauga kwahoteka kuri na andu angi maikarite thiini wa nyumba icio na mamomokerwo tukinyitanira hihi namwe makiuga ati ni mekwaragia namwe na thimu na makaraniria makauga mahatite ku thiini na koguo mihango ino ya honokania igitongorio ni gavana wa guku kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi uria turerwo ati auma barabara-ini githaa kiu agithie kuingira wabici erwo iguru rigie mutino ucio na ahanyuka haha na hamwe na aikari a guku manyitanira gukorwo makihonokia acio kenda no kwa mutino acio atatu makirikia kuhuruka na koguo kukinyiria ni riu ni ati mbuto ya mbiraru guku bururi-ini ni yoete wathani wa gukorwo makihonokania na kweheria mahiga maria me thiini wa makomeire nyumba iria irekwirwo gukorwo na andu no kwa ihinda riri tukanyitanira namwe aria mauma guku mam we mwega hita njira nyumba ino igwire thaa cigana na werwo ni igwire mukorirwo mugika atia haya nyumba ino igwire mathaa ma thinacara rucini na ni gucokiria andu moka mateithia andu ku rescue andu gavana ni okire no kana ofisi yake koguo ni tuhetwo support nene muno na gutuika kwa amwe aitu matuika gututiga na mwanake ungi turarutaga nake ni kuhura mathaa ma rucini thinacara akoiga ateithio haria ari mena mutumia ake na mwana no riu haria tutari turamenya kana he angi no nie ni ndiramenya he mwanake turaruta nake nyumba-ini ino no arakomborete hakuhi na nyumba iyo ya gwirwo riu koso mathaa ma rucini ni kuga ateithio na family yake na nyumba ingi ihonokirio na ciana ithatu riu tutingikiuga undu ungi tondu na thaa ici angiko ni tukurokete wira uria turokaga uria turaria thaa ici tiguo tungiaria ni ciama cia Ngai na ni tuiga ni thengio muno ni gavana na thirikari ucio ni umwe wa aria makihanyukire o hindi iyo nyumba irekirie kumomoka na makorwo magiuka gutigirira ati ni meka uria wothe mahota kuhonokia mioyo iria yothe mahotire kuhonokia na guthara kwa ihinda riu no kwa ihinda riri mihango ya kuhonokania niyo iragithie na mbere na tukirwo ati ni megukorwo magitigirira ati ni matheria handu haha hothe gutigirira ati gutire ona umwe ugukorwo agitigwo atateithikite aria megukorwo na othe tukerigirira ati ni megukorwo makihonokio mari muoyo na koguo uguo niguo gukihana nguciria ni urona mbuto ya ugitiri guku bururi-ini orondo mwe na ofitha borithi ofitha a kuhoria mwaki a guku kaunti ya Kiambu orondo mwe na andu a wendi mwega aria othe marikitie guka kuhonokia na gutigirira mihango ya uhonokania ni yagithie na mbere wega no ni ati kwa ihinda riri ni mahingura metha niguo aria othe maikaraga hakuhe na nyumba ino igwite makorwo makiyandikithia niguo gukorwo gukioywo namba ya aria mothe mangikorwo hihi makomeirwo ni
mahiga ma nyumba ino niguo makorwo makihonokio tondu kuratuika makiria ma aria moekaine kuratuika ni kurari na ageni aria marokite gucera kuona thukuru irakoretwo cia hingo na koguo marakoretwo makihariria gucoka cukuru na koguo ithabu ria aria mangikorwo makomeirwo ni nyumba ino ritire riramenyeka nginya riu na koguo nikio metha iyo yakihingurwo niguo gutigirirwo ni kuoyo ithabu ria othe na kumenyeke ni ahi mangikorwo no makomeirwo niguo mahonokio haria mari kwa inda riri amwe tukinyitanira na Michael Njenga na athikiriria na eroreri othe Inoro TV gwiciria tukwamba kuikiria o hanini ona twarikia guikiria niguo tuthie na mbere na ndereti thiini wa studio andu-ini Inoro TV kuma guku Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home, Hi, Bumblebee. and it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Travis, Paul, over here, quick. With Kids View, they get to discover. Here's what a Black Panther mask looks like. And you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Kaidisha takurire no woragire ngoro yake. Muritie maita maingi no we ndanjiraga. No ni ndiramenya no. Ithui muno turutaga wira wa kwendia fingerling na ni tukoretwo tuhetwo certificate ni thirikari. Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ndaguthaitha Rishab, ndukagerie kuhenia peko kariki woka niki kana hihi we woka nigetha wike kiundu ta kiria wikire hindi iri ingi. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Jina yangu ni Mase Mudhoni. Nilicheza Shabiki Major League Jackpot. Nilifurahi sana kupata hii pesa. Itanisaidia kwa biashara na naambia watu wote wacheze. Shabiki ni ya ukweli. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app.
ngatho nyingi muno ni na asanti sana gikuga ni jeni tuko tugicoka kuri we uthie na mbere na gutwira ni atia kuhana na pole sana kuri family icio andu atatu already kurerekana ni marikitie gukua thini wa aria kenda marutirwo na tukuga pole sana utie kuramenyekana ni angi aigana makomeirwo ni mahiga macio no ni njui no kuragithie na mbere na gukimenyekana uria andu acio mekurutwo ni tuguthie na mbere na gukwira uria kuhana mwena ucio na ni drona mheshimiwa intre yaku ukeingira haya mundu rauga tafadhali mheshimiwa Thika Girls Calvary iko na shida ya maji sana kuguo eo gucia ni umwe wa maundu maria ukorwo kirora intre-ini yaku akiri ni tukwaragia horo wa na thiini muno wa Gikuyu Gikuyu handu kiaruma Mount Kenya handu yaruma twino horo muno wa single mothers na niguo igua ngiuria tugwika atia ni mawatho megwikirwo ino ranjira we nginya fidai ka tugwika wa mbere njugi atiriri tukiariririo horo yo wa single mothers I am one ni ndi single mother na bado ndirio survivor wa domestic abuse and violence pole koguo ngiariririo horo yo ndirageriria uhoro wa undu ngereire ni undu ui na ni undu njui tondu tikumaanisha ati mutumia akiingira kihiko ati aingiraga akienda kihiko kiu gigakua iyo ti ndikoragwo i wendi wa mutumia wendi wa mundu akiingira kihiko endaga kihiko kiu akona ni giakinyanira na ageka uria wothe angienda go save kihiko kiu no riu ni guthiaga ni undu wa maundu matiganite na experiences ya o mundu ukona uhoro ucio ndwathire uguo wendaga nuona taru toni na experience yakwa nuona riu ndungigikara hau ukuagere kihiko-ini tondu riu ni urenda society ni reiga kwanja wewe wakiri na ni urenda ku maintain kihiko giki ugatwika riu career yaku ni iratuma kihiko giaku gitikarugame no tiguo guthiaga nukona nyingi taru uhoro ucio wa gender based violence na nikio ndwagira atumia muno ni kumenya maundu maria mageragira tondu ndikoragwo undu muhuthu muno ona ungigakinya hau gutwike ati riu kihiko giki ni giathira mundu akoragwo ageretie o uria wothe angihota na nyingi tondu ni maundu ma wendo ndungikira watho uhoro-ini ucio tondu riu andu mendanaga kuringana na maundu tofauti koguo hau ndungiuga ni watho ngikira kiria kingirorwo ni mawatho na nyingi njoke njuge ni gukoragwo na act etagwo Protection Against Domestic Violence Act koguo ni mawatho mau mekiritwo uhoro-ini wa domestic abuse and violence nimo magirwo kurorwo uria maku enforcewo yani nwe watho no ukorwo wiho no watho ucio nduraruta wira koguo ni kurora mawatho mau uria makuruta wira atikumaanisha ati tondu mundu ni atwika single mother ati we wina you know it's like ekaonekana tari a form of a disability asha tukumaanisha ati maisha maku ni mathirira hau na encourage mutumia o wothe either uragerera handu ta hau kana wanagerera handu ta hau tukumaanisha ati mwisho waku ni wakinya bado no ukinyanire bado no ukire na wirugamirire no rugamirire nginya ciana icio ciaku koguo ti watho ati ugwikirwo no nginyanagia kaundu geko tondu mheshimiwa I don't know the gemeta pandemic ni tondu thini wa Gikuyu yeah no igwa when gender based violence kuguo ni rathie muno ni kuri gender based ni kuri aria matiahiro opportunity ona ya gukorwo akihika tondu muthuri wake ahohanda ni akiumiria githie ni kuri angi maimaga magathie no ni ungijuria wothe ni you know muthuri ni endaga gukorwo na financial stability tomasos twa kure mucie regi ukona regi arethukiria araigua tirede kuoya responsibility na nikio ndaiga rita riri ona tuki improve on women we don't forget about our boy child na nikio ndaiga it is even part of uria twagiro nginya woman rep twagiro ko tukiaririria nginya ma woman rep magikirira horo ucio because the way you bring up this boy nigetha ni muiretu waku ndakana twike
single mother ri ni agirwo kana hikio ni muthuri also responsible ni kuna twagirwo kumatwara mari othe hamwe tutigatigio na umwe thutha tumoe mari othe hamwe nigetha boy child girl child all the ni ciana citu in any case ciothe ni ciana citu na nigetha tukorwo tukimanacha in a way mwanake akinya handu ni akenda kugia family aikia muiritu mwega nake muiritu ahikio ni mwanake mwega nigetha mahote kurera family because gwiraga maundu mothe njenga mabagia family unit haria basic haria ko tora tugire twabe turore our basic needs onayo society thondekagwo ni basic which is the family kare ka unit kare ka haria thi muno ka institution kare ke haria thi muno ni ka family tukorwo tukimenya ati na wathuri othe ndamera magie responsibility ciana ici ciothe ona ndaramenya ni uri kugakorwo agiuka kunyitirira no ukorwo ni watigani hindi yo tene mwanake akigwa he was young enough gukorwo na family later in life agithia kihikia no na hebeu yake ina kuria nja it is good ona mugiuka gutuhikia ugatwiraga na ni ndiciana you know it is good it is good you see ona ni ndiciana nigetha itanamba kuhikadika nigetha wanjirie tukoya horo ucio tutwarite na mbere nigetha turore society na mwena wothe na nigetha na ni ma population it is very high todo na ngiheana basari nigua kesi ya mundu akanjira ndi single na ni no ni ndirari ha nyumba no ni ndirari ha sukuru mwashimu omenyo ria guhota guthomithia ciana ici so it is something that we need to address na uguo wakiri maiga marieri haha ni ati na waria na aria me responsible matwaro igotini nigetha makorwo makihota kurera ciana ciao to ni cio ni thakame yao it is their children it is their children I can ramenya you can ni capable handu ni kurarora munyitukio kiarere ciana ciake there is no difference ya ciana ringi kuria muci uria thire ritakigia na mwana uyu agire ona mangiko DNA mwana ni wake na in terms of kurathimwo ni Ngai no uyu uria karathima so just give them fair share like mathome Ngai ni ageka maundu make rather than umutige Ngai athie murathime guku kungi ukariga gwathiria atia ni undu rero ni Ngai he mwana umwe wateire na ni arateseka and you are capable you can be able to raise that child go take your blood ngorire atiri haha Ngai witu tutiuri ukaga kuhia rimu ukariga guku kurathukana niki ni undu wahingicitanirie kundu kungi nonya otora tuiga atiri kira wahanda tikio gakigatha uguo niguo it is economic bitter pill ya kumeria no kiria wahanda to be very honest nikio mundu acoka agatuika wa kugetha na njoke njire andu ake Kiambu itu pore sana acio magwirwo ni nyumba na okorwo governor ne gwithiaga office na ni ahota gukorwo no uma wa mbere gukinya hau na kwita andu aya tumwire asante sana na arore miakire ya nyumba Kiambu tondu riu niwe ukiri na funguro niwe uraheirwo mandate ya kurora reke okorwo mundu ndari na plan njega ndari na engineers approvals ndari na indo ciothe cia waki tondu ti uhoro Kiambu ndigwiciria mwaka ni urathira kana mieri 6 tutaiguite nyumba na no waigua ira taru andu acio magukomete toro gutiri mundu kumenya ugwati wa makora metoro so ti undu mwega kuigua ati maundu ta macio marahappen gwitu Kiambu arore na tokuwa ni Kiambu na Kenya yothe marore planning marore design marore approvals maheane approvals according kana mundu ni qualified gukorwa kiheo approval yo nigetha tuhote ukorwo tukirugamirira na njoke to ndamenya twi mathaine ma gutiriha kuna thina munene ucio twero wa mai thika ndari ku muthenya wa Juma tondu andu akiganjo ucio pastor Naftari Reverend Naftari na mundu ungi witagwo Kamanja kuria kiganjo ni maranjirite wiki ngima matikoretwo na mai na no igwa riu nakuo thika gaos yo ndakiuga ni ndamiambiririe karibaribi ndiri na mai igiuga andu metaga Kenha mathondeka barabara magituhingurira barabara haria Blue Post nio marathire maragutha pipe yo ya mai supply ria nene maramithuukania so ndathi muthenya ucio wa Juma nderirwo ni hindi andu acio mai athu asko ni hindi marathondeka pipe yo na gukinya muthenya wa muthi hwaini na rucio mai ni magukoro macoka ni magukoro macoka tondu ni ndirahangire na njira nene muno ndimwire gukinya umuthi hwaini na rucio kiroko mai ni magukoro macoka ni Ken hege tuthu hingurira barabara haria Blue Post irakorirwo ya tinia faifu shitu na poneni sana ni undu wa wagi ucio wa mai ndigitie ndeka mugwanja ukeriria mutumia uri kwiroreire kuma kuria Kirinyaga na maundu maria wonete na muno no akorwo ukeriria maundu ma githomo no akorwo ukeriria maundu megie ona uhuthiri
wa substance ni atio gukorwo gikira atumia aya na ni atio ngenda kumera. Wa mbere nyambe njire andu a Kiambu pole sana ni undu uria twakorwo twauga aha kwina major issues ya compliance na mawatho maria twinamo agoku bururi-ini uyu witu ni undu ndigwiciria in this day and age hindi iria twina technology imwe ya iguru muno na hindi iria twina ujuzi wa iguru muno wa gwaka nyumba cigukorwo safe to everyone na andu ma Kenya mena right to housing koguo njuge ni kwagireiro investigation ciiko na ngwiciria mheshimiwa Alice nindirakuria ha wakikishia ati investigation ni cieko tumenye niki nyumba ya kiroguo na no culpable nyondo tungiaga tunkoro atongoria noguo turinegenaga kana tukauga tukaheana policy tu na gutire solutions turaofa kana kuhakikisha ati kwina compliance na mawatho maria meho ngwiciria tutingikorwo tugiteithia Wanjiku kwi maikari uria Kirinyaga na wa mbere nyambe njire the entire PWD community ya Kirinyaga ndio ni specific mandate ya kwa ta woman representative hindiria ndiraranirie na deaf community ya Kirinyaga ni maranjirire no mende gukorwo na mandatory learning ya sign language we curriculum ino ito ya CBC Mike tadaici ndingi kwira kana thaici ni ona we turahota kwaraniria no kahota kumenya how I'm feeling no ria ndirenda ona ndingiona ni ndona ni ukunyuaga kahua koguo na ndingienda gukwira uhe kahua gaka no hote gwikatia ukwariria na ngure no can you imagine mundu deaf I express agatia undu uria arenda kwi mundu uria araigua ni undu mundu ucio wa mwariria ndaraigua koguo we angikorwo ndoi any form of sign language ndungihota communicate nake na most of the prejudice turona na nginya lack of compliance na mawatho maria mehota the 2 or 3 act iria ndakwira ni undu wa prejudice iria cio iria thirikari ingetaithiriria ni undu what is the harm angikosia na neira thoma thukuru uria meguthinja kuno uria mekurugari what is the harm ya guthoma sign language gethokoro ni mwana waku na mwana ungi deaf tukahota kuma integrate in the community aikaria Kirinyaga nie ningomurutira wira atumia na athuri na yuthi ni undu makiria magukorwo ta murugamiriri wa atumia nie ningukorwo like any other member of parliament kuria bunge na kwina mathina tukoretwo na Kirinyaga na ngwiciria nginya mheshimiwa Alice no korwo ni akoretwo na mukuria Kiambu ni maundu ma society ugakora ati kwina hospital bills in the private sector no ugakora andu acio Mike matirahota guthika andu ao na ni tuwe undu wa gikutu Africans it's a very emotive issue tiate ungienda ona nie on a personal level ni undu vava wakwa ambatire hindi ya indino turakurago na githurano ndingirecirie I could not imagine being unable to lay him to rest gwiciria ona ndingiona gatoro anywhere koguo ni ura imagine family tariu hena sira masira meri ndiraruta ni undu ni unde wakina ni ndira practice hena masira ndireka ma pro bono ugakora family yo itiotete kuthika mwana kuma February can you imagine ati mundu wakuria wendete uri ongienda ukomie handu huruke you get the closure nduhotete kumule to rest kuma February ya mwaka uyu nginya thaici ni undu wa bill ya kindu milioni 2 andu acio matire na mugunda koguo no ngimetia security matire maraikara handu iria twitaga those shelters cia slum ni undu no ithu twina cio icagi kuu Kirinyaga niho maikaraga koguo matingota gwikatia kuriha kwina family ingi thea my neighbors Mike ona ndingienda thaici nyita mheshimiwa ni gukora maundu mangi ni ukure mugwikatia ni ndu tari oko you have 4 cases na tuge toto tari tu na cirongi moya 5 million toto no ko gakora ni 20 million ona ndingienda surely Mike na no nyende muno kumataithiriria ugakora uhoti wakwa ni limited na igoti ni riugite it is illegal to hold a dead body no ugakora the private sector ni marekatia ni maroero ndocio magatake advantage ugakora wathi igoti-ini the case will drag on tari masira macio thaici me igoti-ini tutire turagia conclusion family wetiriragia solution aciari acio mokaga makarira ndimona ni ngarira nao ni undu wa riri ona we wakigwo kiha ni undu wa imagine okoro ni we in their shoes ugakora ni turageria ku highlight maundu maya in the media no there is a limited capacity na watho wiho na nie ndathie bunge
twacoka. That will be my priority. Ndikwenda family ikarara ikiriraga ni undu matirahota gwika atia kule their person to rest. Na makiria mahau ikundi cia atumia ni ngurutithania wira nao marehe proposals tugerie twike maundu sustainable. Tutigakorwo na maundu ma table banking tureka gucenjania mbeca na ninjo ntugukorwo na hustler fund twetereire munene atwire administration yake koguo korwo ni kigina gia gukova mbeca cia biashara kiu ni gigukorwo ho. No turenda tukorwo na maundu sustainable. Maundu mo yuthe gutaithika mthuri wakwa angitaithika na wewe mwenyewe gutaithika getha to impact on the society on a larger scale. At least ando mothe mekiatia niende na kabasari kanini hena kugatigarite with my predecessor koguo hena ciana ndira identify iria ndivyo na ningukorwo ngimahe basari most likely next week na nga fund cia dispersal Kirinyaga. My priority ni ciana iria ciumite family ni itarehota ni ndo no ukorere mwe ni ukoragwo ta mheshimiwa wewe ukiri office Nairobi na ndureka atia ndurathi kwa compliance kana mwana uria heuri ni mwana ra deserve kana mwana utara deserve. Asante mere kwa heri. Kwa heri sana ndo kwa Kirinyaga ira ndirare na inywe na ningukorwo na inywe na president ni aratwirire onata new members ate ground to parliament ground ni ko na inyuo na guku parliament koguo ni ngumutetera on all levels and on all scales. Asanteni sana ndiri mwendete muno. Asante waki tukirikiria tukirikiria nyambe njire mundu wothe kana ni mutumia kana ni muthuri mundu wothe uragerera gender based domestic abuse and violence wa mbere ni weyumirie na warie tondu thina uria nyingi ukoragwo ho ni ati andu ni gukira makiraga riu ukona mundu ni gukira arakira the next thing turaigwa ni kindu kiroka news-ini ati kundu fulani mundu mwe ni aroragirwo ni muthuri wake kana mutumia kana mwana ni cirashinirwo irahia. Wa mbere ni weyumirie na warie tondu hau niho ukuonera uteithio wakira na thina waku ndwiteithika na njuge change begins with you ugaruruku wambagia nawe mwene koguo ni ku encourage mundu wothe ndugetigire andu makuga atia kana ukuoneka atia weyumirie na warie. Wakere ne njuge ni thengio muno ni university no ya Kimuri na njire wa heshimwa ha otoguo twarie ni ngwenda kumona maundu maya twaririria makima campaign ra kuria bunge-ini na makiruirira maundu mothe matumia ona athuri ona ciana na njuge ati ni wega muno o mundu aikare akiroraga uria uraikara tondu rimwe mundu aigaga ona gutiri mundu aranyona ona ndeko gutiri mundu akunyona no umenye kwe uria ukuonaga maria mothe wikaga koguo ni wega andu magaikara makimenyaga mena yani uhoro wa personal values ciaku niki witikitie ni gukwenda kurorwo tondu thina wambia we mwenyewe uthiaga kuri family unit ugathie kuri community ugathie nginya kuri society koguo ni kwambiriria na miri ya haria thina uri niguo tuhote kuona kihonia kia maundu mothe na njoke njuge andu bururi ni maragerera maundu maritu muno ndemere ati matigakwe ngoro tondu maundu ni maritu o toguo twaria na ni kwira mundu wothe ndagate mwihoko ona gwatukatia ona nduma yaingi hatia no kurigia na utheri na ni thengio muno kuri mwiroreri ngai amurathime. Asante na ni ngatho nyingi muno thie na mbere na kuruirira ihoto icio na ni njui mwena wa cimu wa haha no nginyagia he kaundu karia yumiria ini na njuge atiriri kaundu tu kanini tondu ni ndi muteteri wa maundu matumia na iritu ona nyingi ona athuri bado kwe aria ndeithagia ona kaba maimire ni ngumateithia uhoro wa kiwatho maumire ni ndona muthuri haha akiuga ndikomugweta ritwa no akauga thank you for the program. Gender-based violence is not just women. I've been going through it for the last couple of months, and it's not just it's not just physical beating, sexual denial, and emotional beatings. Emotional abuse. Emotional abuse. Psychological torture. Na maundu macio mothe. Thie na mbere na kuruirira ihoto icio. Ni meyumirie. Ona ningu muhe masira. Na masira Kirinyaga koguo ni njui ni kundaithiriria ni undu riu ngukorwo parliament koguo masira mamwe ni njui tuguteithania nake ni undu ucio niguo wira ndiraruta. Very nice. Very nice. Mheshimiwa. Ingienda kuga ni thengio muno.
ni ndo wa Kimuri University hane ho tukaga tukanorwo na tukanorana na tugathoma maundu maingi ingenda kuga ni kamwe kega muno tuhea platform njega wa mbere ona atumia ra mwe mucie platform ine no no gucaria mundu gwitwo Michael kana mugacaria mundu gwitwo ihura kana ndu ungimenya wa Inoro moke makuhe platform okohe na kaundu ungenda gukorwo kiaririria nigetha tuthie na mbere platform ino ni tuheaga mundu akahota kwiaria ona imira kuri andu kahota kwaria wega na nä gå kå ra wakiri tå tirakå rekia tå kå rutana nayo wä ra akuhä må no nä getha tå teithia arä menda gå teithio na nä ma violence må ndå gwä two Michael it's not only for women ona athuri nä maviolatagwo ona ciana nini both tå mwana na tå irä tu nä kuonania tå raiga gå tirä mwena no må tå renda kå hinyä rä ria reke tå tige we wokorwo wä na problem tiga kwenda gå transfer problem yaku even if it is your partner kana mundu ucio ariririe maundu macio mathire no kana kinya handu wigue na your mental health kana waje kuigua biũ nĩ hindi ura ukionaga tutigeterere tuguthike tuguthika maica matiriri hacu wi muku ni tugagucokia asa waigua it is too much step aside okoni mwaririe no kaigua hatiri undu harathi na mbere turakwenda wi muoyo turenda mundu e mugima njiri andu athika tukirikia kuheo ofisi uguria njugire ni kuruta wira na kurutana ngoro njega na twihoke mwathani na ithu guku bunge tukuruta wira kuringana na uria muratutumire ndi turamenya turi andu milioni 52 bururi-ini witu wa Kenya kuria gwitagwo bunge turathire bunge ciothe turi andu matangikira andu okuria MCAs makorwo megiri na kindu na ithu guku National Assembly na Senate tukoragwo turi andu ta 500 twenda kuga atiriri kamweke gaka muratuire muri andu milioni 52 muraiga ni ithu tukuhota uko twikarire ite icio will not let you down tukuruta wira witu kurikana na uria tukuhota ku make sure ni mwa present wega na mwitire ati ni mukirire kiroko mugithi mukubangara-ini twiho riria twahitia tukero ni twahitia riria tuti ati tuwe maundu mothe ona ya ikohe hakiri ungihota kuongerera MCA waku MP waku kana governor waku ukirathie office yake mwirehe kaundu ui na no gateithie mikarire ya andu aitu we need your advice we need you so that we can bring nigetha tutware Kenya itu na mbere na inywe Inoro mundu gwitwo Jega we don't take ati umutu itaga for granted kwariria andu aitu tumucokeria ngatho muno tondu ni andu ingi muno maranjira ni mathikiriirie na ni mathikagiriria Kimuri University na ni manoragwo na ni mamenya atu maundu mataroi tutikumureti down na ni ndu wa tuhe platform ino ukiraga management ni twacokia ngatho asante ni ngatho nyingi muno na ithu tuti ondu uri raithi muno ati ni twamwita na mwetikira gukorwo mwe na ithwe asante sana Jerry Maina na congratulations ni rita ria kuria mbere ukorwo wi bunge wina wi moko-ini mega Moko-ini mega that I can tell you for sure wi moko-ini mega ngendo asanti sana wakiri na ni ngatho nyingi muno nijo no tugwita ringi twaririe maundu megi kiwatho mheshimiwa ona niko namba yake nigetha kuria ndo akiona mundu renda uteithio akona gore ari koraga akinya kura kwa bida ngatho nyingi mwacoka kuria murathie na ndo akirinyaga umangeithirie muno hau ri akagio na muno na kivingoti haria nyumite kwanyu ni kivingoti na kimbembe magaithie muno asanti sana ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ rucini rwa mothe inyuĩ othe mwakorwo mugitwandikira twina SMS 333 ndingĩhota gũcithoma ciothe 333 SMS ndingĩhota gũcithoma ciothe no ni ngatho nyingi muno na ni tucokagia ngatho ni undu wa guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Kimuri University mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime amen.
Malindi Precious Garden ishine broti cia 50 by 100 thogora ni shilingi 120 hamwe na marĩhi ma title deed ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. For the first time kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active in the politics of Murang'a County. Niliitwa nikaambiwa, where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kaidisha atakwirire no woragire ngoro yake. Mũrĩtie maita maingĩ, no we ndanjĩraga. No niĩ ndiramenya no. Ithuĩ mũno tũrutaga wĩra wa kwendia fingerling. Na nĩ tũkoretwo tũhetwo certificate nĩ thirikari. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ni shesheni ya Inoro TV.